Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio giekuo kia Joyce wa Thata wa Weru ni mutumia wa mutigaire Joyfrey wa Weru Gakuru ni nyina wa Ruse wa Ihenya wa Marura, Regina Jerry wa Bagureti, Charles Maina wa Aroha Tours, Moses Karaja wa Royal Media, Zakari Kamara wa Nanyuki, Lawrence Waja wa European Union, Titus wa Mutito wa Matanya na mutigaire Henry Mwangi wa Ukobozi. Ni Nyashiarawe wa Waboi Mogoro, Veronica Waboi, Aris wa Irimo, Grace Naini na Josephine Thuo. Ni mwere muthoni wa tigaire Ndegwa Gikuhi na Moses wa Ihenya. Ni shosho na maito wa aingĩ. Family na arata maracemania muthenya Marura Village thinacara hwaini. Mwere ukarutwo Nanyuki Cottage Hospital Mochari. Gatano mweri 22 mweri wa 5 thaa 2. Igongona ria mitha rigakorwo gwake muciĩ Marura kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko marumirire gwake muciĩ. Ni turakwendete Joyce wa Thata wa Weru no mwathani arakwenda makiria. Huruka thayo. Nimukumenyithio giekuo kia Nelson Mwaniki Kiromo, Deputy General Secretary Kenya Kware and Mine Workers Union na Kotu Kenya Trustee. Kionekanire mweri 15. Ni murio watigaire Francis Kiromo Mwaniki, former KANU chairman Kirinyaga na Isabella wa Irimo. Ni muthuri wa Caroline Mwaniki. Ni ithe wa Ruth Mwaniki, Christine Mwaniki, Dennis na Winfred Mwaniki, Maureen Mwaniki Kihu na Francis Kihu. Aciaranirwo na Kamau wa Jiko wa Konyo, mutigaire Njoki, mutigaire Gathoni na Nyaguthie. Ni maramwe wa Mushiri na mutigaire wa Njiro. Ni guka na mama wa aingĩ. Memorial service gakorwo 3 mweri 25 PCA Nairobi West Church thaa 9. Mweri ukotwo Montezuma Funeral Home Kavati 5 mweri 22 uyu wa 5 thaa 1 rucine. Mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ kia Ngai Kirinyaga thaa 4:30. Uteithio tumirwo paybill number 4816523 account wandike ritwa riaku. Huruka thayo. Nelson Mwaniki Kiromo. Nimukumenyithio giekuo kia Ana wa Njiro Mwaura. Ni mutumia wa mutigaire Zekia Mwaura Mutinda. Ni mwari wa tigaire Joseph Mwaura na Rebecca Waithira. Ni nyina wa Isaac Kafiro, Jacob Maina wa Mwajoma, Zipora wa Boi, Joshua wa Nyoike na Paulo Mwangi. Aciaranirwo na mutigaire Dauti Kehara, Masharia Mwangi wa Jeri na Jeri. Ni Nyashiarawe wa mutigaire Sara, Nerias Emanaredia. Ni shosho wa Joseph, Annie, Collins, Nasra, Rinet, Ian, Lenny, Lewis, Samuel, Joy, Grace na Winnie. Ni tata wa aingĩ. Andu maracemania muthenya thaa 11 hwaine muciĩ Karigo-inĩ Keno. Mweri ukotwo Montezuma Monarisa Funeral Home Kavati Thika Road thaa 4 Jumamothi mweri 23 uyu wa 5. Mahoya na mathiko marumirire Keno Karigo-inĩ Murang'a County. Ana wa Njiro Mwaura. Huruka thayo. Nimukumenyithio giekuo kia Josephine wa Mwaniki kiria kionekire mweri 16 wa 5. Ni mutumia wa mutigaire Frederick Mwaniki Mwangi. Ni nyina wa Athana Miriani Mwangi, Wallace na Koishege, Samueli na Miri Mushoku, Joseph Kegutana Joyce Jerry. Ni maramwe wa Aris wa Muhu, Grace Muthoni na atigaire Stephen Mushoku, Stanley Marofu na Joyce Kafura. Aciaranirwo na Grace Nyige, Joyfrey Keguta, Christopher Mwangi, Elizabeth Waiego,
Kenneth Thiongo, Charles Mutondo, Eliud Muthanga, atigaire Rosemary Muhunyo na James Kariuki. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio ACK St James Buruburu thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St James Buruburu wa gatano mweri 22 wetano thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre Maragwa Ridge. Josephine Wangũ Mwanĩki, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Andrew Njagi Njogu. Nĩ mũthuri wa Ruthu Njeri Njagi. Nĩ mwana wa Tigaire Njogu Mũtura na Alice Ngari na stepson wa Mũtigaire Ruthu Ngari. Nĩ ithe wa Josiah Kinyua, Frank Munene, Alice Nyambura na Peter Mushera. Aciaranĩirwo na Peter Mushera na Mũtigaire Michael Kariuki na step brother wa Mary wa Nderi, Jane Kanini na Mũtigaire Peter Mushera. Nĩ ino wa Faith Mũtigaire Esther, Irene na James. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩbũrĩ, Kĩmunye Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mweri ũkautwo Kĩbugi Funeral Home, Kutus, Jumaa mweri 22 wetano. Igongona rĩgakorwo ACK St Monica Kĩbũri, Kĩmunye na thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩbũri Kĩmunye, Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga County. Hurũka thayũ Andrew Njagi Njogu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Regina Wanjikũ Gatuhu. Nĩ mũtumia Mũtigaire Peter Mwangi wa Kaba kana Magego. Nĩ mwana wa Tigaire Naftali Wahogo na Grace Mũringi. Nĩ nyina wa Mũtigaire Agatha Nyambura Mũrĩgĩ, Alice Mũringi, Faũrũ Mũtero, Mũtigaire Naftali Wahogo, Tarasisio Gĩcũ, Ruce wa Ngũi, Rahabu wa Mbũi Kĩrago, Mũtigaire James Mũtiga na Mĩrĩ wa Kũru. Aciaranĩirwo na Rahabu wa Mbũi, Hana Nyambura, Mũtigaire James Kairũ, Hosea Ndegwa, Lawrence Theuri, Harrison Mahianyo na Mũtigaire Gacuki Wahogo. Mweri ũkautwo Moi Kibaki Hospital Ũthaya Jumamothi mweri 23 wetano thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Assumpta Kĩnũ Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnũ Village. Regina Wanjikũ Gatuhu, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Boniface Ngũgĩ wa Mbũrũ. Akoretwo arĩ mwarimũ Mũgumo High School, Raishiri High, Heni High, Mawingu High na Nkando High. Nĩ mũthuri wa Tabitha wa Irimũ na mwana wa Mũtigaire Romani wa Mbũrũ Kĩnyagia, Mũtigaire Margaret wa Hĩto na Jane Wanjikũ. Nĩ ithe wa Collins wa Mbũrũ, Precious wa Hĩto na Sherin wa Wĩra. Aciaranĩirwo na Kĩnyagia wa Ndaka, Mũtonga Ngone, Mũtigaire Mũturi, Mũtigaire Gĩtaũ, Faũrũ Njũgũna wa Werũ, Mũtigaire Njoki, Monica wa Mbũi na Mwaũra. Kũracemanio kwa mũciĩ Kandogu kwa Roman kwambĩrĩria thaa 9. Mweri ũkautwo Kĩbugi Funeral Home, Kutus, Jumaa mweri 22 wetano na thutha mahoya na mathiko kwao mũciĩ Kandogu kwa Roman, Mũtithi Ward, Mwea Kĩrĩnyaga County. Mwarimũ Boniface Ngũgĩ wa Mbũrũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Maina Magondu. Kwao nĩ Ithengũri Village, Corongi Sub-Location, Rũrĩng'ũ Ward, Nyeri County. Nĩ mwana wa Mũtigaire Boniface Magondu Iguanya na Agnes Wangeci Magondu. Nĩ mũthuri wa Angela Kasiva Maina. Nĩ ithe wa Nathan Sira, Boniface Magondu, Joseph Mwangi na Owen Muo. Maciaranĩirwo na Consolata wa Mbũi Mwangi, Jane Nyawĩra Magondu, Joseph Mwangi Magondu, Simon Ndong'o Magondu, mwendwo nĩ Ireani wa Ngari na Samuel Mũciri Magondu. Nĩ Sani Noa atigaire David Maweu Koka na Beth Mwikari Maweu a Machakos. Mweri ũkautwo Nyeri County Funeral Home, PGH mũthenya wa gatano mweri 22 ũyũ wetano thaa 3. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanyagia hakuhĩ na Mũiga kwambĩrĩria thaa 5. Bernard Maina Magondu, hurũka thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Francis Kagoma Maina nĩ mũriũ watigaire Peter Maina na Bernice Wambura nĩ mũthuri wa Anne Wanjirũ Kagoma wa mairo 10 Ndaragwa Nyandarua nĩ ithe wa mwĩhaki wa Kiambu mũtigaire Peter Samuel Maina wa Kahuho Secondary, Bernice Nyambura wa Gatero Girls, Kenson Maina wa Mutiomwe Comprehensive School, James Gathu wa Mutiomwe Comprehensive School na Isaac Ndung'u wa Mutiomwe Comprehensive School. Maciaranĩirwo na Wacuka mwendwanĩire wa Moyo, Reverend Margaret Gathu, Esther Wanjera, Pastor Naomi, Reverend Joki Ndung'u na Wairimũ nĩ guka wa Kagoma mwĩhaki nĩ mũthoni wa mwendwanĩire Mĩrĩ wa Irimũ. Kũracemanio gwake mairo 10 kwambĩrĩria thaa 9 mweri ũkatuonyere PGH Funeral Home wa gatano mweri 22 mweri wa 5 thaa 1 mathiko marũmĩrĩre Kanyagia Location 4 Gatheru Farm kwambĩrĩria thaa 5. Mwarimũ Francis Kagoma Maina, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Wanjikũ Kenya nĩ mũtumia mũtigaire Jason Rukena Shofi nĩ mwana watigaire Kithiga wa Rũgũna wa Boy Kithiga nĩ nyina wa Charity Wanjikũ na Benjamin Mũrĩithi, Lydia wa Boy, Josephat Mũgo na Regina Joyce Wanjirũ, Susan Wanjikũ na James Rukenya, Chief Principal Kamũirũ Boys Senior School, Stephen Mũthike na Jane Jerry Ruse wa Rũgũrũ. Acianĩirwo na atigaire mũciri Kithiga wa Kĩaga na Nyokabi. Kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Karĩria Village kwambĩrĩria thaa 10. Mweri ũkatwo CK Mount Kenya Hospital mochari Juma mweri 22 ũyũ wa 5. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Philip's Parish Church acokia hurũkio gwake mũciĩ Karĩria Village ndia Kĩrĩnyaga County. Nĩtũrakwendete Alice Wanjikũ Kenya no mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mercy Wanjirũ Gakũmi kana nyina wa Kahũni kwao nĩ Aparũkandu, Mathĩra West, Nyĩrĩ County. Nĩ mwana watigaire Kuria na Jamio, nĩ mũtumia wa Joseph Gakũmi Ndeng'eri. Aciaranĩirwo na Anĩ Matu mũtigaire Mũndia Kuria na Endwanĩire wa Irimũ Kĩbanya wa Mũyũ Macharia na Wanjikũ Kuria. Nĩ nyina wa Ndeng'eri Gakũmi wa Irimũ na Gĩcohi, Jude na Ndwĩga na Wacira Gakũmi. Nĩ cũcũ wa Maureen Derito Joe Gakũmi wa Irimũ na Kaira. Nĩ maitũ wa Shiro Caroline na Ndeng'eri. Mweri ũkatwo Jamii Hospital mochari Jumamothi mweri 23 ũyũ wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mithaa rĩgakorwo Gatiko Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Aparũkandu, Mathĩra West, Nyĩrĩ County. Mercy Wanjirũ Gakũmi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Njoroge Mũthana nĩ mwana watigaire Mũthana wa Iria na Ruth Wathoni Mũthana. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Lea Wanjĩra Njoroge na Millicent Waithĩra Njoroge. Nĩ ithe wa Edward Wainaina, Peter Mbũrũ, Nancy Wanjikũ Mwaũra, John Ngũgĩ, Bernard Wacai atigaire Ruth Mũthoni Kĩnuthia, Joseph Mwangi, Jane Jerry Kariũki na Hana wa Irimũ Kĩmani. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania mũciĩ Njoroge Mũthana Farm, Kĩriko Village thaa 10. Mweri ũkatwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa gatano mweri 22 ũyũ wa 5 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo General Matejagwo Stadium Kĩbereke na thutha ũcio mweri ũkahurũkio gwake Kĩriko Village, Ng'araria Ward, Kandara, Murang'a County. Samuel Njoroge Mũthana, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julia wa mũciĩ Kabai. Nĩ mwarĩ watigaire Gĩcagi na Mũringo. Nĩ mũtumia mũtigaire Kabai Thũmbĩ. Nĩ mũiru wa Wanjikũ. Nĩ mwarĩ mũthoni watigaire Thũmbĩ Ngonyo na wa Ngeci. Aciaranĩirwo na atigaire Kanyina wa Mbũi wa Kĩũrũ na angĩ.
nä nyina wa Mũtigaire Gĩcangi wa Mbũi Thũmbĩ Mũringo Mũtigaire Ndirangũ Ndegwa Kariũki Gĩtonga na Mũrĩithi nä nyaciarawe wa Karura Gĩthĩnji Mũtigaire Njoki Mũtigaire Njigua Mũrugi wa Gĩthi Mũmbi wa Nja wa Mbũi nä stepmother cũcũ na maitũ wa ingĩ kũracemanio gwake Karodas Nyĩrĩ na Nairobi The Other Place thaa 11 hwainĩ. Memorial service ĩgakorwo gatano mweri 22 ũyũ wetano AIPC Bahati Cathedral Nairobi thaa 9 mweri ũkautwo Span Hospital Funeral Home Nyĩrĩ wa kerĩ mweri 26 ũyũ wetano thaa 2 mahoya magakorwo AIPC St Mark Karodas Nyĩrĩ thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Njuria wa mũciĩ Kabai hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Baptista Kĩeũ Mbura ahurũkire mweri 15 wetano nĩ mũrũ wa Tigaire Mbura Kĩongi na Jane wa Njeri. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Cuka na Tigaire Monica wa Rĩnga, Robert Ngari, Jerefacio wa Njohi, Margaret wa Mbũi na Susan Njoki. Nĩ mũthuri wa Joyce wa Mbura Kĩeũ. Nĩ ithe wa Joseph na Margaret Kĩũri a Nyahururu, Gerard na Margaret Kariũki, Annie na Joyfrey Mũnyua, Jackson na Margaret Mwangi, Mũrĩithi na Margaret wa Savana Mabati, Irene na Mũcora, Zipora na Mũcina, Atigaire Maina na Ruse, Mũtigaire Aris wa Irimũ na Maina. Mweri ũkautwo Jamii Funeral Home, Karati na Jumatatũ mweri 25 ũyũ wetano thaa 2 igongona rĩa mitha rĩgakorwo Gathũgũ Catholic Parish, Gathũgũ Konyo Mathĩra East Nyĩrĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathagana Village. Hurũka thayũ Baptista Kĩeũ Mbura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Mbura Hungura kĩrĩa kĩonekire mweri 17 wetano nĩ mũtumia wa Mũtigaire Hungura Kariũki. Aciaranĩirwo na Grace Kariũki wa Kiptango wa nyina Ikuru, Mũtigaire Esther wa Njohi na Felix Mwangi wa Thiha wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ nyina wa Millicent na Robert Mwangi, Florence na Mwarĩri Gathenya, Mũtigaire Ivana wa Njũkĩ Mũcemi, Grace na Henry Karĩnga, David na Mĩrĩ Kariũki, Mũtigaire Jennifer Hungura, Richard na Joyce wa Njohi na Samuel na Mũtigaire Sarume Mũgo. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio St Andrews Old Chapel Nairobi thaa 11 hwainĩ na kwa Ishamara Village. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Kanuga Baptist Church wa kerĩ mweri 26 ũyũ wetano thaa 4 mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Ishamara Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Mĩrĩ wa Mbura Hungura koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patricia Nyambura Mwanĩki wa Mbagureti na Nyuki. Nĩ mũtumia wa Stephen Mwanĩki na nĩ nyina wa Ann, Catherine, Veronica, Jude, Caro, Aida na Wangari. Nĩ cũcũ wa Richard, Kibari, Melanie, Amanda, Oye, Jonathan na Sin. Nĩ mwarĩ wa Gathecere Mbirũ na Naomi wa Ithera. Maciaranĩirwo na Hezekia Gathecere na Priscilla Njoki. Nĩ cũkũrũ wa Jonathan, Jeremia na Zuri na nĩ tatawe wa famĩlĩ cia Gathecere, Mũthũi na Gĩcinga. Mweri ũkautwo na Nyuki Cottage Mortuary mũthĩ wetano mweri 22 ũyũ wetano thaa 2 cia kĩroko na igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Mbagureti thaa 4. Hurũka thayũ Patricia Nyambura Mwanĩki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Millicent Njeri Kagoru nĩ mwana wa Mũtigaire Francis Njũgũna Chege na Tabitha wa Ngari Mwangi. Nĩ mũtumia wa Samuel Kagoru Mwaũra. Nĩ nyina wa Isaac Mwaũra Kagoru. Maciaranĩirwo na Kennedy Njũgũna na Boniface Njũgũna. Mweri ũkautwo Naivasha Hospital Mortuary mũthenya wa Jumaa rũciũ mweri 22 wetano thaa 2 mahoya na mathiko magakorwo mũciĩ kwao Karate Good Faith Naivasha Nakuru County. Nĩ Ngai waheanire Millicent Njeri Kagoru na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine wa Rũgũrũ Gacaria kuma Kariko Karainĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa mũtigaire Mũcoki na Mũthoni. Nĩ mũtumia wa Charles Gacaria wa Baraka Academy, nyina wa Shamimu wa Njiko, Chantel Ejo Mũthoni. Nĩ nyaciarawe wa Kipto, shosho wa Tarami na Tegan Kipto. Nĩ mwari Mũthoni wa mũtigaire Kenyua Gacaria na Aris. Macianirwo na mũtigaire Karuana Nyagũthie Mũriũki Kenyua wa Shira na Rusi. Nĩ maramua wa mũtigaire Komo na Vivian, mũtigaire wa Njiko na Kae, Martin na Wangũ na Gĩthĩnji. Nĩ tata wa aingĩ. Andũ maracemania gwake Karainĩ thaa 10 kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo ACK mochari Kĩrũgũ ya Jumaine mweri 26 ũyũ wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Barnabas Karainĩ thutha hurũkio gwake Kariko. Catherine wa Rũgũrũ Gacaria koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Virginia Nyambura Ng'ang'a. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Mĩrĩ wa Mbũi Ng'ang'a, nyina wa Duncan Ng'ang'a kana ndagĩtarĩ. Nĩ nyaciarawe wa Faith Monica, nĩ shosho wa Austin na Abel. Mamawe na tatawe nĩ mũtigaire John Kĩbaiya, Zipora Jerry, mũtigaire Peter Maina, Bethuel Mwangi, Jerusha Duta, mũtigaire Jamreki Ngoge, Stanley Kuria, Pastor Jotham na Daniel Mwaniki. Nĩ kazini wa John Kĩbaiya, MCA Gatanga Ward, Hezekia Kĩganjo wa USA, Priscilla Kĩbaiya na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Mũtũgũ Thare Kĩria-inĩ location Gatanga mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati wa kerĩ mweri 26 ũyũ wa 5 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thare Mũtũgũ Gatanga Sub County. Virginia Nyambura Ng'ang'a hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Mũhũra Mwangi wa Mũnyutha Village, Mũgoiri location Kĩharũ constituency Murang'a County. Nĩ mũthuri wa Catherine Mũgũre Mũhũra. Nĩ ithe wa Pauline Jerry Nyige, Jane Gathirũ Kĩmani wa Gemija Agencies, Nancy wa Mbũi Njenga, Anthony Kĩng'ori wa Mota, atigaire Margaret wa Njirũ Mũhũra na Kenneth Mwangi Mũhũra. Nĩ ciarawe wa Jacob Kĩng'ori Gĩtuthu, aciaranĩirwo na Gathirũ wa Mbũi Njoki Kabura, atigaire Gĩtaũ Kagiri na Mũrũhia. Nyũmba na arata maracemania Saga Zoteo Thika Road thinasha na nuthu hwainĩ na gwake mũciĩ Mũnyutha Village. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma mochari Kabati wa kerĩ mweri 26 ũyũ wa 5 thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũnyutha Village, Mũgoiri location Kĩharũ constituency Murang'a County kwambĩrĩria thaa 4. Julius Mũhũra Mwangi koma thayũ. Your Fanikisha journey with Equity today. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane au Comet Crush na celebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Kwa mukea rwimbo ruru hihinya star 811 star 278 hash star 811 star 278 hash. Ndukariganirwo kwa Inoro ni muciĩ wa aini othe. Riu ni gukora oko ni murimu rehagwo ni virus ri tworaga virus iyo reha murimu ucio twamithondeka yatuika ndawa.
Mweri ndirĩhĩtwo. Nĩ ũkũrĩhaga? Nĩ nyina Mũthoni na ndarĩ kuo. Mzae. Enorme. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Urenda kuga kanyamu gaka mutugi ndangirathondekire kana niki? Cira. Kanyamu gaka mutugi ndangirathondekire kana ni macuguri na monike? We by the way no kwirire uke guku. Riu ri. Ithi mamonyire ratumanire uga nyamu no athondekerwo tondu ni rathukirie. Riu no kwirire uke unjikagirire handu ngithondekeire na kuri. Uthondekerwo na kuu na no urathukirie. Ikwenda rimwe mundu akwa akienda maundu make ni ma stress makuma. Riu ri. Ona niguo ndiroria atiriri. Uyu akire wa wira wa mutugi kana njenga. Njenga ni arutaga we. Ni ta makabai the one day gwa uno githie ni ndiraigua kwaria. Ni ati ndiraririria kina. Cira. Ngakunogia ru ndirakonokirie muthenya ungi ukienda kwita. Ni uranogia tondu no wakwirire uni oko ni thie ndakuokolewa ni mundu. Igua ugiteirie muno. Yani urenda kuga ni ndirahitirie gukuhonokia. No gutwaria nawe yaho githambi indo ungire kwa nugwe. Kwa nugu ni kwega gutire mathina ta maya ndiragerera. Maya mothe ndiragerera ni undu waku. Ni undu wakwa ni kina ni ndiragucebire muoyo waku no wa mwana waku. Oh, ina kafuri ndendagia hau ĩ. Nĩ ũka ũkona. Alafu ĩ. Tumia ũyũ Cira-rĩ. Yatũ maũndũ aragerera. Na rĩu akinyĩte handũ arenda nginya kwĩita. Na tamaka okire gũteithĩrĩrio nĩ Leskano. Nĩ atecwo mũno, gũtecwo biũ, gũtecwo nginya thakame yake kahamba. Nĩ ngeretie kũmwarĩria no ndigũkua ngoro. Ndingĩtĩkĩra gũkua ngoro. Aca.
Weta tiga goka ri. Nizo kwaraniria. Haya. Haiko muthenya mwega. Aregi. Kabongira arekire ngue tondu kone ndirakuire ndingiragerera thina naguo thaa ici no mitangiko ndiragerera na ngagereria mwana uyu ngue no riu ri ngurie ri kone uria uragire ri mwana uyu utari na mahitia mwana utari na ihitia umurute thina umutware mathina maria aragerera ona atari aroka thina uri ni maingi gukira kuhuruka Angelo no yo kiatigwo na thina nu ngiaheria u gutire mundu ingiaheria no ngiahera to Angelo ngiamenya kuria gutwarwo kana ni guteo kana niki Segi mentality yo ina yo ya kugeria kwiruta muoyo ati tondu ni urate so mamu ajenga ndina jenga ri ati andu magituma wirute muoyo ndio naga bata wakwa thina ni kaba gukua Yuri kugikinya ho nani no ona kabangwire ume guku uthi andu akwiruta muoyo kabothi urenda thie ku ni kukuura ndirathie kuku kai utari andu ni mundu uyu gutinda kinjuriririe cia andu aingi Sheira ni ta makanije na kuigwa ati ndigene kuigwa ati ni hakinya handu ma ati wirute muoyo ona hanini mundu no erute mathina maria aragerera muturire-ini uyu mamwe na riu njuri ri nie ta makanie ndiraigua ta thio gathondekera indo icio ciaku na kuria urathondekera nie ndikwenda haranio ni maundu macio maku maya maundu macio maku matiranyingira wega ona hanini tondu wa riri ni magwe kuikira tondu uguo niguo kuri matiranyingira wega tondu ugikinya ati ni ukuruta muoyo ati ni undu wa mundu ni undu wa muthuri waku na nyina ri ai na niguo Kenya inene tume guku nduthie kundu ona tiga kuthie tuike chokora na ku urogotage mahuti kana ukiruta mabiacara ma kawaida ukona igana riaku karia mugakomona kome mitaro ndingetuika cokora reke ngwire nie ndingetuika cokora handu ha gutuika cokora kaba nderute muoyo tugwika atiriri tukunyitana na Steve tugerie kwarithia njenga ona mathi tungikihota ri no hagoka wega we umiriria guku umiririe mateso nie ndi ati ngai ati umiriria mateso ndiromiriria mateso na ndiromiriria kabade urage na njurage ciana ciakwa gutire mateso ndiromiriria ati nyumiririe mateso no kauga wega ona ni urakenerera undu cira kai urenda ati ungienda kiri na solution ingi ndumiririo guku kamwira twethe solution ya undu uria rungigika ugiteithia Twagiuka mambitwire ndimu kiande mwetere ni undu wa maundu maria ndireko ni mukagu uyu tondu anjirite kunjira riu mukinyite handu nginya mukonia kana gaka kenda kunuma no kanume mwana ucio anjirotage nginya njikage o ni uria kionetio ni nyina Angelo no gukorwo atiriri muthenya ucio ringi ndwanyuite dawa cia pressure nikio ringi watukanagirwo ni maundu tondu mwana wakwa uria ndimurerete na mutumia wakwa ni njui matingika maundu ta magugu wakaga muno nikugweta kiugo kiu kia pressure tondu ti andu angi mahete na ti andu eri ni uyu na agakuhenia ati ni athia mugunda no getikia njirega guthambia gwakwa ri oya riu
kwa kuthira kandu maguthambirio ni aria thambi uguo bed rest cia heirwo igire ku mami ndakuria tini bed rest cio cita bed rest kana wajita ndui carpet aheirwo kigirira ha itari ndaciona guku ni ndu iyo mundu wonire cukuru kuma atia bori ai kuma kwega muno ni wonire kwega no ni kwi bori urigire guka tuthake niki tondu ndikora fani wa mubira kafungi ukire ndikwenda guthaka mundu kwaje tuigua nugetio ni kimwarimu kiu wi Mr. Mwangi Ngai aranogetie agoka muriandika notes ai mwana ni bo ndiranyita mathabu macio arathomirie kirathi Ngai alafu notes ciake aroka kwandika cia CA ni arambua muno ucio mwarimu tukumwethera mahitia afutwo afutwo no nyende afutwo mundu atarakinyita kindu guo ti wega kinjire subject ya CA iragutwara atia ni atire kindu ndiranyitara kĩgeranio kĩoka ai na niguo ndagiririe rita rĩrĩ uragirire kĩ 95 ai na cirana 60 na ageretie no mwarimu ucio na gutuika no kung'ang'ana nageririe biũ ni mathabu kĩrĩa ndĩrageririe biũ nĩ mathabu ndagĩte 03 wacokire tondu wi mukingu guku we ni miti ya kugucirie nikio wacokire ere hetwo ni uyu mati hindi ngamwenda uyu ni muoyo wa mundu wi haha na ni kuri kindu gitao nginya human rights ona ithuire reke tukorwo na mundu mami ona ithuire reke tutige kumutesa aturaga ariraga mutumia uyu ona ni herete guo gutinda ngitumaga akiriraga onawe ri ndwicokere onawe ndigwicokera munjehererie guku niguo ndakwira munjehererie guku akone ateswo ni ndamutesa ri ni ngire murume nie kana nyina umucokie kura mumite ndi mwana waku ona ndimenyaga na niki kiratuma warie ciugo ihana ta icio guo ihana atia no menya ciugo icio urarie nginya Ngai matu-ini no akaigua aya ona no nyende igue aya ona no nyende igue ni aigue Ngai naigue mami tiga kwa igua ona no ekonene Ngai igua igua gwa ndira ukanda mala ni ojigwe na ohingerie ndikamenda kwa kwaya igua ona muikarire gete keu na ikaje mero bae Ngai njigua ndeke ya kigua maundu ta magugo maundu ni mekwagira gutire yuraga na kiki mathabu nĩ mabatire meherio angĩkorwo mũndũ ndaranyita nĩ mawĩra ũrĩ bata ũmenye mambeca macio mangĩ nĩ maikara na niĩ njugagwo atĩrĩrĩ mathabu mekĩirwo cukuru-inĩ mambeca na nĩmo ma bata macio mangĩ ti ma bata ũguo kĩnjĩre kaũndũ kangĩ njigue ũmũthĩ aratakwa mekũingĩrĩire nĩkĩ yati ndateire ibuku rĩao ndamera rĩrĩkũ rĩrarĩ kairĩtu kangĩ kairĩtu kangĩ gateithio rĩ kakauga atĩ nĩ ndĩrarĩ na ibuku rĩu niĩ ndĩrerwo ndĩhe niĩ ndĩrarega kairĩtu kau karoka karauga nĩko karateire ibuku rĩu ndamenya nĩko rĩu marakĩka atĩ marakĩnjanji na kairĩtu kau ibuku rĩrateirwo rĩu nĩ ndĩramatigire hau magĩka atĩ makiuga atĩ ibuku nĩ ũkũrĩha ibuku ndũkũrĩha rĩu matuire atĩa ndiũĩ ũrĩa matuire ũguo tiwe ũregire kũnjĩta nĩkĩ ndikendaga gũgũthumbũra na tokorwo nĩ gũthoma gũthoma kabũ ngĩnjĩtire na nĩ arĩkũ acio kairĩtu kangĩ getagwo Magi kau tũgacemania nako mathi ũguo ti wega nĩ nani ndatinda wega no ũnjĩrire kaũndũ njigĩre njĩra When you are looking at nothing, you're not seeing. Everything that is called fun. Okay, yeah. Walk.
Mama. Oi. No wera. Ni no ya ndaugatiri. Naona kondo goko. Kugeithia gi kodono na kwa. Thikũ ici kwĩna rũkũngũ ĩ. Ni rũingĩ mũno. Ani ngumagarĩte ũguo ĩ. Niĩ ndĩragĩcoka gũkũ. Ndĩracoka. Ona ndiũĩ mathe nĩmakire. Nĩmuonete. Ndĩreciria hihi nĩwakorwo ũkĩte. Tondũ anyona ningĩ one nĩ ngumagarĩte. Ningĩ no thĩna ũngĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩa maica makĩritũhire niĩ. Maritũhĩire kũ? We ndũĩ mateso marĩa ngoretwo ngĩgererio mũciĩ ũyũ. Nĩndĩmoĩ. O ndiragĩciria ta kũrathiĩ gũkĩhoroha o kahora. Ũkahorera kũ? Gũtirĩ kũrahorera. Tondũ ũndũ ũngĩ nĩtwaririe nawe. Njĩra nĩ ũkũgeria kwaria na mathe. Na mũkĩaria. Twaririe mũno. Na ũkĩnjĩra kwaga gũcenjia-rĩ, ngakwĩra. Niĩ thaa ici nĩndĩrona gũtirĩ na gũcenjia kũracenjia. Maũndũ marathiĩ o maritũhĩte. Hii nikio gwiraga Steve, ukoe mundu umwe mukigu muno. Niki nyingi. Niki Eleskano nake ri akiri mundu tari mwega ni mundu mukigu. Niki. Kabangira arekire cire uragi. Arerwaga niki na nironie cire uri arahanaga. Aca mwire tucio ndidangenagia. Wirake no gutindake herithia njenga. Amuherithia naki. We ndurarwa mwire tucio wone uri ahana. Ni ndiramakania akangwire thaa ici ingirarira mukimo ndi mucere. Na ngurie ri, kirenda cira akue nigetha woe njenga. Okiwe no ndimwende onani ndingithura. We nayo rathi nere raruruma. Ndingithura ucio mwire tu na ndagirira gukorwo na njenga. Urenda muci we ne uthuke niki? Tiguthuka ni uria kuri. Na tamakani uramakie na ni icera riaku ni ndirona ta tugucera nawe ri. We no utaramenya uria kurathi tondu wa riri mwire tu ucio ri no gutindake he njenga stress marake kabange Leskano angirarekire uragi. Ni nona hakwa ni ndwite matua makwariria njenga na njenga ni agucenjia very recent. Tigana nake ucio ndangecenjia. Ene ni agucenjia no utacenjagia. Kai mwire tu ucio urage nigetha tuthi tu celebrate ndungikena tugirituria tukanyama tumicere kamukimo. We ni urarwa uri hana. Ndiramakania nie mwire tu ucio ndimwendete kuma gatene ndari mitugo miega. We no amenginya ndana muthambithia indo hau akoretwo nginya na stress. Ni tondu ni wendete gwituma muno. Ni tondu ariri ni ndirenda muci wao kana kihiko kiao kirugame. Kiu gitingirugama okorenda kirugame ri ucio cira na ngithinjirwo yake athinjirwo mburi noru mwire tu ucio ndangicenji kwenjenga gabe urage. Na wina wiru na cira. No nginya wina wiru na cira. Ndingithora nani gukorwo na njenga. Na ndiyo niki ndirakuonera 18. Niki? Ndiyo niki ndirakuonera 18. Tatigana Kai mweno ndo na njenga. Tatigana ni thakame cere. Tigana ni thakame. Kai mweno ndo na njenga. No ndimwende. Tamba ujire icio. Ati maracenjia maundu. Aca. Rĩu hakinyĩte handũ niĩ ngatua matua mangĩ matua maritũ na matua mena ruo rũingĩ. Marĩkũ rĩu ningĩ? Matua maya ngĩmatua-rĩ ndĩramatuire nĩ ũndũ wa thayũ wakwa na wa ciana ciakwa. Ũtuĩte atĩa rĩu? Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ ndigũkuĩra kĩhiko. Niĩ reke tu thiĩ na tondũ kwĩraga indo ciĩ moko-rĩ Ngai no akũrathima wĩra wa moko makwa. Reke tu njenga thiĩ na mbere na arĩa arenda gũthiĩ na mbere nao na aruti arĩa arerwo nĩ nyina. Niĩ nĩnginyĩte mũico biũ. Reke ngwĩre kahĩĩ niĩ ndĩ ta mama wanyu nĩngũhete kĩrathimo ciothe, ngũhete irathimo ciothe. O kũrĩa guothe ũgũthiĩ we ũririkanage atĩ ndĩkuona ndĩkũrathimĩire maũndũ mothe na ũmenye ona ũngĩgakinya nĩ gũteithĩka Ngai no arĩkoragwo hamwe nawe. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Una bundles, una smartphone,
Usiwori, dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugusajamura na gukumiriria. Aikiaga gukugoca niki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Pásalo. Niki, kohana atia, kwega. No gwacihũra na rio. Ndagacihũra. Awa ndirarigwo ndirakugeithia ngeithia. Niki ningi woka no woka na makoro. Hai ndire mukenu. Niki, ngoro yakwa ndiraigua iganĩire tondu hari tumaundu njigua iguĩte ũguo. Turatuma ndarakwo. Tumaundu twa ndo ningi. Yago twa turamenya. Jengari. Ndiye jenga. Niki mwira na nake. Ure, woka kujire cia Jenga na nomye nginya muri ya mathari ni arandugamĩtie hĩndĩ ĩngĩ akĩnjũria cia Jenga. Nĩkĩ mũrathiĩ mũkĩnjũria ũhoro wa Jenga? Nĩ tondũ we nĩwo ũkĩhanĩte mwana ũrĩ ũmwe ũrendekana mũciĩ mũgima nginya nyina gũkũ atũragia hiũkaga nũgamagia na gũkũ kambĩ atĩ wetigana na Jenga. Wa Jenga nyendaga ahikie wa coro ngarigwo kaĩ wa coro rĩ hatuĩkĩte kĩ hihi wenda kuga njaũ ĩno iciaritwo uguo ithaka uguo ndakwira ng'ombe yo ri no nĩ gũtuĩrwo na kũheo irio wega cumbĩ atongienda kuona nyina in fact ndamĩtigia komete na haha ũũ okay although mũthenya nĩ erutanagĩria erutanagĩria mũno na to gaka kwanza ĩraciaria twĩtũ mahatha ũrĩ kũu kangĩ nĩ karagĩkuire ĩiguaga ũroka ũkanjaria ũkanjaga ũkanyita riboti nĩ ũkire nĩ njũkĩte kwanyu rĩrĩ maita mana maita mana ngĩkwagaga no rĩu rĩa mũico ndakĩonirio nganga mbute nĩkĩ muorania na nĩ njũĩ my sister ndokaga kuonwo nyina wa Jenga rĩ ndiĩ nĩkĩ kĩratũmire andore ũguo athũre thaithe rĩ although rĩiguĩte akiuga atĩ anga ndiĩ kana nĩ akũhete ng'ano icio na nĩ ng'ano citarĩ njega nĩ ndĩraiguĩte kaũndũ kau na ndĩrenda gũkũria tondũ ndĩarigwo atĩrĩrĩ Wairimũ rĩ we no ũke gũkĩrora Wairimũ na nĩ kairĩtu kanini kanĩ atĩa we githĩ ndũĩ wega mũno nĩ ndĩ mũirĩtu wĩtagwo Nyakwea rĩu we nĩ ũraimagine niĩ na Wairimũ na nĩ ndĩramenya nĩ mwana wa cukuru ningĩ rĩ kĩndĩagĩire gĩtĩo atĩa nĩguo thiĩ nginya na ciana cia cukuru kwaria ma niĩ rũgano rũu nĩ ndĩrarũiguire ndĩrarigwo kaĩ matheri kuma rĩrĩa tũtũũra-inĩ na ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio rĩ nĩ ndĩrarigirwo mũno na to mathĩ in fact tondũ nginya Jenga to mũndũ mwega ũguo tondũ nake ng'ano iria araheaga rĩ ti njega tondũ he hĩndĩ tũracemanĩtie nake o maita merĩ reke gathiĩ reke tugathiĩ tũcemanĩtie nake maita merĩ na kũringana na ũrĩa njarĩirie rĩ ndĩrona ena mwĩtĩo ũmwe mũingĩ mũno ndiĩ kana nĩ tondũ agĩte tũbeca kana nĩkĩ kĩmũcenjetie ũguo no ti Jenga ũrĩa niĩ ndoĩ ena mwĩtĩo mũingĩ mũno Nyakwea gĩti nyina ũrakwĩrire atĩ arenda ahikio nĩ Jenga nĩ ona ndikũkĩenda Jenga reke ngwĩrage
ni nyina wendaga tondu gutu kuri na indo ri akenda indo imurike cia njenga wake tondu nake akiri na indo kayona yo gikorwo uri muritu atia mbura kayuraga iria-ini weraga imurikagwo na irengi ko taigwara kwiragwo imurikagwo na irengi no getikira na no weri uria nyendete njenga nyina ngoro emwe nendete mutaka na mathari muthari ngito waku ni mathari ni mundu wa kirathi giakwa ona tu no tutwarane na mathari nginya njira emwe oguo kariki reke ngwire niguo woyo kwa mathari mwethe indo na atho ici ndakwira ni tutukona njenga ni ndina mundu wa kwara ndora wega tigana njenga ucio rati ndoke nyina nyina kire nyina uhoro wa kanwa gaku gacoro ahike guku ni njenga atigane na ndeto icio ni no ria kwenda kugania uwe wetha mundu wa we na we ndi urenda njenga ucio amba we unataka mai kaiju wa kuhana atia kwendithiriria no ngemuona tabania nyina arenda njorwo ni njenga ukira we wa kwendithiriria ta ndongiendwo wa mundu arika ria kumwetha indo tugucana kono ka kunjira ginya mai ha fio na uko ndukana coke nyo ndakwira ndona wira uria ndina gure cia wira wakwa no akurura guku tawe no ukakumbwetera njenga guku ndi kuikere kurikia tiganiwe ai akuciria aranumire aranjinura nginya mbere ya andu ndarenda kumenya in fact nithe akirigwo atiriri kandi muhiteirie naki na ni tondu njiguite rugano rwake rutari rwega rwajenga rwajenga ati uria akoretwo nginya agitreat Sheila mutumia wake ni na mutumia wake ndi mutumia wake ni ndatigirire mutumia wake te muritu na ndiraigua riu ri Sheila kuringana uria turarigie nake ri aranjira ati njenga aramwira nginya oe icembe athie mugunda ciu ari mutumia wa akarime muritu mundu ingihota kwariria ri no njenga no my sister ucio no agukurumanie umurikana ri arahurite no inewe na ketika ndaigua ndera kuhurite kapunu ni uguo atoni no hatigokiurio riu ri ketombe tutware gaka kirora nyina haria iri niguo konge niguo good ni hega no ni jawu jaga fio no ni wira wa muthe muthe ni erutagira we nyitanĩrie na no ane gutukire mundu onaga kaba guikara nja niki na igukinya kwina heho niwe nja kwina thayo wiku kuingira nyumba ĩrĩa rĩ no mathina na ruo mandu nyingi yo na ithe ndũĩ mamu wa njenga marĩa ngerageria mena njenga niĩ rĩmwe nyonaga kaba ndĩikarĩre haha nja tige kũingĩra nyũmba tondũ o anyona no irumi o anyona irumi na haro no rĩu ndĩ haha ũũ nja ngĩonera tũmĩtĩ ũguo rĩ kaigua thayũ wakwa wacoka njenga na ndiugĩte nĩ ngũmwarĩria gũtirĩ action atuĩkĩte gũtirĩ action atuĩkĩte niĩ ta makona njuga niĩ kaba kanda ĩrĩa data yaku ĩngĩarekire ndĩite niĩ Neskano tondũ wa rĩrĩ korwo nĩ ndeite itangĩrakĩgerera maya nĩ ingĩahurũkire mathĩna no wĩre Skano ndangĩtĩkĩrie wĩite niĩ kaba ngĩarekire niĩ ta makani ona ndiũĩ kana nĩ ngamuohera aca ndũgakuĩre Skano na ũritũ rĩu niĩ korwo nĩ ndakuire niĩ ndatuĩte nginya matua na matua mau ngĩmatua rĩ ndamatua thutha wa gũikara thĩ na gwĩcũrania mũno ngona ũrĩa ingĩka nĩguo njeherere mathĩna maya kaimana no nguire aca nĩ kaũndũ karĩkũ wĩriragĩria ũngĩka mũtũrĩre-inĩ waku maica makwagĩrĩire biũ no kinya ndũkĩhe thiri ngĩongerere nĩ mũndũ rĩu ona tiga ũguo waria ũhoro wa mũndũ hihi mĩtugo yaku nĩ teyo mũratagu akoragwo nayo no ngohana ta mũrata ũrĩkũ kwanja wa coro nĩkĩ arekire ningĩ ndũĩ mũkoragwo ũũ nake mũkoragwo ũguo no ndĩrakwĩra niĩ mĩtugo ĩyo yake mĩbuthu mĩũru ya kũiyaga mũndũ mũthuri wake athurie nĩ aramarũgĩra ũguo ta ngĩma mũtĩ igũrũ no ũcio waiyũ niĩ rĩ nĩ andakarĩtie tondũ ndũ wa mbere nĩ andunyĩte njenga
Njenga kari waku. Ni muno na niguo twendaine nginya kuma twĩ Njenga kĩrĩ mũthuri wene. Tondũ ndũĩ no akwĩrire mũno we mũthuri akona mũtumia ũmwe nĩkĩo ũrenda gwĩtua kĩrĩa hau. Rĩu wanjia kũmũtetera tondũ nĩ mũrata guo. Njenga nĩ mũthuri wene koguo nawe ũrenda mũthuri wene. Tigana na ndeto cia ũguo niĩ ndĩrakũtũma ndĩroka gũkwĩra gĩkĩama ũthiĩ ũmũkanie ũmwĩre atigane na Njenga piũ. Akinyonetie mũndũ wake. Kaya kĩrĩ na igana. Anyonetie wake ũngĩ mwanake ho mũthaka mũno. Na ti Njenga. Agĩtuma itenge rĩu. Na ti Njenga. Ti Njenga ona ti wa Njenga by the way. Na nĩguo ũcio mũtumia ũcio kwanza nyina Njenga atũraga inaga kũu tarĩ kora. Ona mũina. Wacoro akahikia gũkũ Njenga kahikia wacoro. Ũkĩhikĩrĩria atumia erĩ. Mamu onake kwenda kũhana atĩa? No reke ngwĩ. Ũthiĩ ũmwĩre atigane na Njenga na ariganwo nĩ Njenga piũ. Tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩkũmũkora kana kĩrĩa ngũmwĩka nĩ ndagĩcikamwatanagio. Nĩ wewe ũtinda ũkĩoya athuri ene. Arĩkũ igĩrĩ itũra rĩrĩ rĩothe. Wanjikũ nĩ ũgũkira. Wanjikũ nĩ ũgũkira. Nĩ wewe athuri ene. Nĩ njata waku. Ndĩ maũndũ maingĩ ndĩriragĩrie rĩu ona ndakwĩra ũhoti naguo hatirĩ. Rĩu ngona kabangire tuona moguo namo. Ũmĩrĩrie mathĩna maya. Aca nĩ ndingĩũmĩrĩrie rĩngĩ. Nĩ ndakĩigua ta ingĩgũteithia ume nginya gũkũ. Ta rĩu mwanjĩrĩire mũtindaga mũkĩnjĩrĩra nginya nĩ mũkwaria na Njenga. Ndirĩ ndona change rĩu ũrenda kũndeithia ũndeithie atĩa niĩ ciana nĩguongeretie kwaria na Njenga. Niĩ itakĩrĩ ndona kogarũrũku ona kanini. Nĩ ndona ta ngũcoka rĩngĩ kuo ngerie kũmwarĩria. Ngĩtamaka niĩ njagaga nginya thayũ ngaga nginya kĩ. No kaũndũ karĩa gaheaga muoyo nĩ mwana wakwa ũrĩa mũciarĩ tondũ nĩ nyonaga ũcio nowe ũngĩgerera thĩna ingĩkua. Nĩ makũhĩirio rĩu irio rĩ na nginya wakorwo kĩrĩa no nginya nĩ ũkũhũrwo nacio no tunyũ wĩra no kũrĩ. Rĩu tũgwĩka atĩ no niĩ ndigũkua ngoro ĩndie kwĩrĩte Njenga harĩ mũrata wakwa no ngũmwarĩrio rĩngĩ na nĩ njũĩ rita no nginya etĩkĩre gũcenjia. Atheri. Oka. Jira athi na kwata kunyonaga. Ndikuonaga. Ajia gwethwa anyona. Ndikwega. Nikura thi tondu onogerete haria. Nguthia gwetha mũturi. Tikumwetha. Korete. Acha. Actually ni Bluetooth ino yake ngũcokereria. Ino itakĩrĩ yake. Okay. Na ithe ndiakwe tia kurogaroga warenda kurogaroga. Na ithe ndiakwe ndigũcoka kuona gũkũ gwakwa niĩ. Rĩu rĩ. Wenda ũkanio maita maigana? Ithe mũturi ndagĩrĩire nĩ mwaririe maũndũ mau na mũgeni-inĩ. Maũndũ marĩkũ? Maũndũ makwa mama. Na ngĩciria actually nĩ mwanina maũndũ mau. Ũtiamanini tondũ nĩ njũĩ nĩ wairimũ ũratũma ũke gũkũ. Aca, mathi ona nderire nginya mũturi. Niĩ nĩ oĩ wega mũno ndĩna nyakoya. Na ndingĩtiga nyakoya atĩ ningĩ ngĩre mwana wa cukuru. Augithio na niĩ ndigũkorwo ngĩagĩra gĩtĩo. Na tondũ nyakoya ti wa gũkũ rĩ, na nĩ ũroka maingĩ gũkũ rĩ. Ithuĩ tukuonire no irimũ ũroka nĩ ũndũ wake. We nĩ wega mũno turutaga wĩra na mũturi na ciĩbarũa tũthiaga hamwe. Na nĩkĩo ũnyonaga mũno ngĩũka gũkũ gwakwa. Na tondũ ti gũkũ gwakwa gũthiagwo wĩra rĩ nĩkĩo ũkaga maingĩ ũguo. Na wĩna namba yake ya thimũ ndũmũhũragĩra mũcemanĩrie nake na kũu barabara na kana kũu mũrathiĩ wĩra. Aranjĩrire thimũ yake nĩ thũku ihiga. Koguo no nginya ndĩmwethe na makinya. Bethe ndiĩ kana ekuo. Wona wakinya harĩa thome rĩ, ũkahuha kĩhũni. Tondũ ndĩramenya gũkorwo kana wa irimũ ũka kũhenia haha atĩ nĩ mũtu. Mũtu rati ndũka kũmuona gũkũ nĩ thibitarĩ. Mathi maũndũ mau githĩ ndieciririe nĩ mwarĩkia. Maũndũ marĩkũ? Twarĩkirie marĩkũ? Twĩ nau.
Urite ma. Ngiti urite ni we urite thiko nyingi. Ngwagete. Reko ndukenda ukinjerera ri ukimenya atia ndito ciakwa. Ni ngucerera ice ititari thaihu ngwire ndi na kamicene. Njiro tha ici ni ndienda kuigirwo. Ndeiguire ati mwina njenga ni arakwenda muno. Tutanagia na atumia gicagi. Wira kanua kari matagati gakuga. Alafu no atumia gicagi mwe guthukiria mundu ndeto. Tanjera. Tiga nao. Wina ma. Magai ukioe. Thikiririo hana oguo. We umwa kwathikiriria atumia. We ndujui. Ni nguwi. We murata wakwa. Wa ihinda inene. Na ni we nginya mundu wakwa ndamurehire nginya ayuka kuri we. Na ni umwe uria hana. Alafu uracoka kunjira ni ndina njenga ku. Na ndarigirwo muno Tomaugaga atia. Atiriri. Ai, ndiatigiririo hana oguo. Ni atumia marenda kuthukiria ri. Ni maragi guthukiria na njira nene muthuri wene. Na ni tungikuwa tukirana atia nake. No riu ri thina wao ni riri mamu wa njenga ni ati ndakingweta muno ti arenda njenga ahikie no akimenya ndo twagwitwe ndaga kai ni ndikona bata na njenga tha ici ni ndingithi kumuthukiria gwa kitoni ni muthuri wene na muthuri mutumia ucio ni we ni murata witu eni na wali ndeto ciakwa muno atiriri mwana na na kimani maundu magerira vai hende kuria mandira kwira ni hau nguhoeire ukuhoera kurathia kare ndakora atiriri aranjirire atiriri kuma mweri uyu ungi mweri wa gatatu hau uguo thiko cigana ona ri ni tungumumenyithania na arata akwa toke tumumenyithanie na aciari riu tubange horo wa ruracio ruko cau uga harata ndirakimenya ni ndingiaga na bemwe ro nginya ukamure hora ndakureheire wakwa ri nawe ukandehera kimani oke uguo twari uguo no nginya ngurehere na mwire rute kindu kiega itenga no nginya mucitume hau uronduga mongi nduga ndingirakwariria ringi we ni nguhoyagira uguo no uguo ati ithuothe tugie andu aitu no tigane na andu aitu na tatigana nao ona no maguthukirie uruma we na waku ati tugetha mbeca cia gitenge na ndona akore njigitwe na ndoretete no wewe wagirite kwagira coke unjire njenga afu kenda no ringite mutumia wake uguo ndotige tajira mamu wao no atigania na ndeto icio no nie Mathina ni wewe. Endo hendo karia ma tondu we hindi ciothe uka kuhenia haha. Okay, pore. Na ni warokora we naguo. Pore, ndi na uru mande. Okay. Ni no muturi nyuma na bata nake. Ndukarakare. Muturi muragia maingi one muiretu. Ithe ndwe ni warokora we naguo we. Sasa, pore. We. Pore ma. Ndi wenda kura maita maigana. Goko ni orete areke ngwire. Muturi kwako guo umwe uthi ukamuiga kwanyu. Muikarage nake. Okay, kiambe udikiririe please. Ndugecirie ati ndina uru na mwana waku. Nduri na uru we ni wata na uru na kyo to na uru ni kira goko gwako taraga muturi uka utinda kumuona hindi ciothe kai mutawera nginya kiumia na muthenya no tuku we ndirakuonera kunene muno ndakwira we ndakwira wike wega muthi kwenya kwa ucio na kou na ko ni muturi urethera uri ari nyakwa yari onjire no ti goko ndori tinda ni undu wa waimu ha we mathithikiriria ona tondu ndi macaria-ini ri ndingicaria wa irimu ucio ni mwana hete gitio na otiga muthenya uria tu ndamukorire muikarite nake hari uguo mukiaria atire muthenya ungi ni turi twaraniria nake ona ngeithi cia ngai ndi ndamugo ingimenya nake nigwetera kuria pore ma pare andui ni oi wega kanoka pore ma na kuone goko pore pore de gimana sio atogisonoka andeka kuona goko rege kugiya utwa yimu na ne wa yimu aha ita ka ko mwede wetha muturi ni moto aja kitare o kwa maita maji ndukaga haho tuko kwa yini na kiroko na niguo mwana ke wa hitire na maheni ne moko iko haha okina kiro muri mari maito haha de no nyakoya katukiri katika kidiria kwa musina na nyakoya njore hau nginya makinya mama ndirie nginya ramini ni moe kaina mucio ne umire uria ngina ke ne umire etawara marumago ni kwao ndakure ndikona guku kau nitoe nyina ikire kumwira Njitagwo Sami K. Ungienda rwimbo rwa turingire kiama utuike skiza kodi thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu muno ukuingira thimu-ini yaku hinya *811
344 hash no ririkane ati Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Baraka niki hasa ile mwe ya fara ndikakegiresi ya kohata hai kado kake egetha andu aya magithondeka fara makara atiri andu aya ni hari kindu thiini riu ndamenya atiri nyenjeje gakingi haha uguo ndigekire oguo kidogo ani ndiagitumwo mai bari gotha mai ni goko maisha majikarire ndeki kiuru nderwo ngatahe mai afu ndurire kwa nginya urume kindu wakorwo kiria kindu no thina ni nginya ndoya gacuru gaka tukenge nyuaga na kwa ndigakugwe fala ikandu aya magagukinyia kuu ni ndirakwira atiriri ni mathina maria more wanyu kwarangereria ri mena murio ri ikaite kuita guikara ati ai nika makani ona ndiraigua ndi muno aiguo ngeretie gukiaria nao riu ndakwiraga ati nona ino ĩ mwisho iyo no nyende guikara muno na ndina mundu ndionio ni vacant ni ki vacant no riu kuria guikara ebia ciothe kuria ni ndio ni ebia ciothe ene ciothe no ngaikara kuo ndiona aria mekuithite andu no ukagia kanyamu no ti ati ndio kije no ngagia kaitari ici utaki oi de baba ide ici ndungirigithania riri nima no ndigucietha no ngicietha ciguka no ngiciuke thiri namenya he maundu marangia by the way na nĩ maundu ma mundu gwitwo nyakoya ri he hindi aguka wira-ini akinuma na aranuma mbere ya customers nona ndikikana gwitikia tetikagia ati no ngikorwo ngiruta wira handu ta hau ni anumire muno by the way na ndiamenyire gitumi na ni uramenya ni aranyenda gonani ai ina no kugongerwo uragongerwo ndirakigongerwa uni urakigongerwo uriku niĩ itakĩrĩ na mũndũ thaa ici atĩ ũngĩkiuga atĩ nyakoya tukiuno waku no utamwona kila mundu arakimwona mwinake thikiriria nyakoya niĩ ndamwendaga by the way na hindi ĩyo na ngĩmwenda rĩ arĩ mũirĩtu mwega mũirĩtu in fact ũtarĩ na tũmaũndũ tũingĩ by the way no rĩu thaa ici rĩ thaa ici nĩ atuĩkĩte mũndũ mũru rĩu nyakoya rĩ he hindi nginya ni andamaga ni aranyendaga ucio nake tondũ nĩanyonaga na ngari bara ucio kĩnake agĩthiaga na ĩrĩa ya ruruma kaĩ atakĩendaga kuona mĩbuto ucio ngwĩciria agĩthiaga na ĩrĩa ya ruruma rĩrĩa ĩraruruma rĩ no kũingĩra agathonga nyakoya ndarĩ rĩu ai tondũ still he hindi endaga njenga ithĩ ndũĩ njenga na nĩ ũramenya njenga nginya nĩ ahikanĩtie na rĩu rĩ nyakoya arendaga gũthiĩ gũthũkia kĩhiko gĩa Sheila ĩni mena kairĩtu keho getagwo Wacoro nĩ andũ oru biũ itũra rĩrĩ mathũkĩtie mbica
makacina mbica nä airä tu matarä ega ona hanini Kenya kwera aenda ati å rä ona akahikia må irä tu cio baindä nä agakorwo na mathä na maingä må no rä u ngä kwarä gä thiaga na ä rä ya ruruma rä kairä tu kega ona hanini no nä waku niä twatiganire tå ä nä waku na gå tuä ka no ngå gä thiä kå marä ria tå reke ndä marä rie tuone kana nä megå gä cenjia warie nao na ndũiguagwo nawe rä u ngå geria rä rä taktiki ingä njerå nyone kana å rä a tå kwaria nao rä na hå thä re ta ngå hå thä ra kawatho kanini rä kana hihi nä megå gä cenjia mwama nawe na wä wa kå hå rwo nä mwarä wa nyå kå arä nä tactics irä kå ingä å kå hå thä ra rä u å cio rä harä kaå ndå ndä reciririe gwä ka no ikinya ngå muera gakinya kanini nyone kana nä egå cenjia narä kaå ndå kani na nä njå nä egå cenjia å cio reke ngå tigä re no nä aga gå kå igua niä no nguoya makinya-rä na ti makinya mahå thå wea mbaå ndigä re kaira woete makinya-rä mbaå ndigä re å horo å cio gathiä ngatahe maä mama tondå ingä korwo haha ä yo nä haro ingä gå thå weta mbama ä å mire thikå ciganona nä kå geria ngoretwo ngĩkwetha thikũ cigana ũna na no wega nĩ ndagũkinyĩra tondũ harĩ kaũndũ ndĩrenda twarangie nawe ndiĩ kana ndĩna time ĩĩ no warangie aria na nĩ wahaicire mbei nginyagia mathaa ũkandorera ĩĩ ndikũhaimba mbei niĩ ndũire ndĩna mbei ũndũ ũrĩa ndĩrenda gatwarie nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa ũtũrĩte ũnjũrĩtie maũndũ marĩkũ ma ndũgũ itũ niĩ nawe na rĩu thaa ici ndĩrona ta nduĩte itua ngaigua ta ĩngĩkorwo ĩrĩ sawa rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndĩ sawa no tũthi na mbere nayo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere namo Stacy maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere namo mbere ndatheka tondũ wĩ mũirĩtu ũtangĩmenyeka na ũrĩa akoragwo hana Stacy nĩ ũraririkana ũrĩa ngũthaithĩte mĩaka mĩingĩ ngagũtwara nginya ngakũ tũkerorere mĩbira nginya ĩtara make sense maica-inĩ makwa o getha ngũkenie tũbeca tũrĩa tũnini ndonaga magana mau matano ndathũkũmaga o mũthenya ngakũrehera ngacuĩrĩga gaku Stacy wau gandithondekithagia rĩ ndageragia gũgũthondekithia no we nduonaga maũndũ mau mothe niĩ njĩkĩrage ũrĩ yani ta mũndũ nginya ũtarĩ value nĩ ũndũ waku no maũndũ mau mothe nduonaga arabu thaa ici ũke kũnjĩra atĩ nĩ ũrenda twarĩrie gũtirĩ kĩndũ tũrarĩrie niĩ nawe by the way umeenda wapi pia wathiko tiga gutinda ukinjuria rugama riu ri wathiko kirugame wathiko ndathiko gia mwana utangigira guku ngire guku atia na matharau maria munyonaga abe Angelo wathiko umeenda wapi Coka riu ni acoka ndiracoka ndita makade munogu by the way kunogio niki to mutinyo na kata de mundu oh now
we na mamu wanyu ni nä njaga gå kuona ndä må ndå wä må ndå nyakoya rä u nä ndamå tiga jokes Angelo leta bag muma na thä na kamå kwä tani må tingäona nä kä kä å ri onawe mathä thutha wa kånyarara kå guothe å nyararä tiga itherå cokia bag tå tagä kinyä te hau nä tå kinyä te tå tagä kinyä te hau niä ngä gatua matua maya rä nä matua ndä ratuire na ruo rå ingä må no gå tirä kå ndå å rathiä igambagi tiga maå ndå maingä umä te kå raya tå tiumä te kå raya kä hiko gä kä ndä kä rå ä rä ire må no na maithori na kä gä othe no niä nä ndä rona atä tå tikinyä te hau rehe bagi nä ngå gå tigana tikinyä te wewe nirä gå tirä kå ndå å rathiä nä må gå tigwo nacio må gä kä rage rä u nä kä rä u kä ratå ma wä ke taici mwana nä atuä ka nä waku ihä nä wake atuä ka wake atä a maå ndå ti wake å yå mwana å yå no nyina na niä ndä rauga tä nyina ti wake tarehe bagi ino tiga niä ndä må nogu ona ngo nä nä maågåtigwona na wao kuna mahali unaenda ona ngo nä ndä ramwä rire Angelo buleta hii bag cokie nyumba ndä tuthiä tamba må thikä rä ria å rä a ndä rauga ango nä ndä ramwä rire onake arona nä nyå mä rä irie nä nyå mä rä irie kä hiko gä kä ihinda inene må no rä u anko nä we å kä rä te må thuri waku rä u nä må thuri å rä kå å cio å tonaga må tumia wake tarä må ndå ndokire gå kå na complications we wä må ndå wa kå niboci nginya thimå gå nda we å tarä na tha na å må ndå we nawe ramwä ragä ra icio kwa thimå rä u rä eke tå tigane rä u nani reke ngwä re nawe mathä å tå ire å nyararä te ndondirä kä ndå reke ngwä re maica ma må ndå makorwo me mahithe må no rĩu niĩ rĩu nĩ nyonete harĩa ndahĩtagia na nĩkĩo ngũhoyaga ũnjohere nĩ macio mana hau kabere twanjia fresh gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na Bibilia nĩ yugĩte ũguo niĩ ona mau matano ona ndirenda rĩu mau matano ona merĩ moneka ndĩ sawa tareke ngũrie yani after maĩ gũitĩka rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda kũmarogota githĩ tiguo after maĩ gũitĩka rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda kũmarogota gũtingĩhotekeka no ũguo haiwezekani to korwo nani nĩ ndĩagĩire gĩtĩo mũno arabu by the way niĩ ona nĩ nyonete mũirĩtu ũrĩa wanyenda so ndirĩ na time ya Stacy we coka kwĩnjenga kana kũrathire atĩa kĩarakũregire niĩ tigana na maũndũ ma njenga ndĩrenda maũndũ maku matheri tigana na maũndũ ma njenga ngĩũka kũrĩ we nĩ ndĩramenya kwĩna njenga no ndĩrona rĩu we nĩ wongĩhe wendo ũrĩa ũrĩ wa ma kuma ngoro-inĩ na ndĩrĩndĩ no no ũrĩa wĩtuaga ndĩrĩndĩ please thaici no ũhote kuga please hĩndĩ ĩyo niĩ ndamiugaga rĩ nguonaga bata wayo kaĩ gũtarĩ mũndũ ũtahĩtagia na akona mahĩtia make na agecokera rĩu niĩ time ĩyo ndirĩ wĩna ũndũ ũngĩ ũkugaga kana no nyambe ngũtige to niĩ ndĩ na ihenya na nĩndĩrona no kĩndera kaingĩ wĩna ũndũ ũngĩ ũkugaga ũguo noguo ngwendaga gũkwĩra sawa no ũnginyie hau wecoka tũkwaria hello nĩ kwega ona nĩ gũka njũkĩte by the way ĩhĩ akĩrĩ gũkinya ndĩrakinya reke nginya oro rĩu niĩ nyingĩrĩ haha gĩthiĩ oro nĩ sawa njeterera life is so private gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩrĩrĩ itakwĩre atĩ ndĩna gĩkĩ na gĩkĩ rĩ ndũngĩmenya ũtũire ũmũhinagĩra wacoro nĩ marĩ indo ona ni reke ngwĩre ndikamũinĩra rĩngĩ ui ndũgathiĩ ndagũthaitha ndũgathiĩ ndikamuinĩra rĩngĩ ui ndũgathiĩ ndagũthaitha ndekera niĩ ndigakwĩra rĩngĩ na marĩa ngwĩrĩte moru wakwa nĩ ngwĩkĩte ũru ndekera ndagũthaitha mani ndũgathiĩ mana thakame yakwa ui ndũgathiĩ na thakame yanyu nĩ ũyũ ma nĩ yake
tiga kwanja angĩkorwo mami nĩ Uganda nĩ yakwa rĩ mamu wanyu ndĩtũgĩkĩra mamu wanyu ndũrĩre atĩ mami augire othe twaugire ndũgathiĩ ndagũthaitha ndũgathiĩ ndĩ na biacara ciakwa tũrekere ndekera tu ndekera tiga maũndũ maingĩ rudi tiganake ici ti thakame cianyu watiga maũndũ manene watiga ngari ine mwana ũrĩa hana ithe nĩ ngari ĩrĩ kwĩkĩrĩte gĩkeno kĩa mũndũ tikabanga mbia maica niĩ ndiaugĩte ũguo nĩwe wanyitire ũru niĩ ndiaugĩte ũi ndagũthaitha ndekera ũi ndũgathiĩ angĩkorwo mami nĩ Uganda nĩ yakwa mami nyauga nĩ yakwa itĩwĩtĩkĩre oya mamu wanyu mũhikie ũtindaga ũkĩngĩra mamu wanyu ndũ ũtindaga ũkĩhuga mamu wanyu ndũ gũtirĩ ũndũ ũkarũgama wĩrĩa ndũgathiĩ na wĩ wake ndeno nĩ yaku niĩ ndiaugĩte ndauga ti yake wacora nĩ marĩithio ona ni ndĩna ciakwa ndĩyendeire ekwambie coperi na itũ aje ũi ndioĩ ũguo ndukarĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wakwa ndukarĩra ningĩ ũkatwarie tiakũreka tũiguona gũkũ barabara ũkatwarie andũ nĩ kwaria maragia andũ nĩ kwaria gacũcũkĩra nĩ thakame yakwa ndũkarekere Ngai nĩ ndinaugĩte ũguo mwathani ndekera ndinauga oi tũgathiĩ oi mũrĩ yakwa Fanikisha journey with Equity today. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usistress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Rĩu no hote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo kaũndũ kega nĩ ũndũ mũhũthũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 287 hash Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake?
nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ikorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Hwainĩ mwega mwĩroreri twĩ haha rĩngĩ na tũkoragwo twĩ haha na appointment tondũ nonete atĩ Inoro TV oro ithaa gũtirĩ kĩndũ itakũrehagĩra oro mahinda na mahinda matabarĩra yao. Twakinya thinacara na thaa thita cia ũtukũ tũkoragwo twĩ haha nawe, no uririkane atĩ thaa thita nĩ gũcokera mahinda-inĩ maya ma thinacara nĩguo tũkoragwo nawe nĩgetha andũ arĩa nao matanakĩgĩa kanyaga gũkorwo atĩ nĩ matha kĩrĩa gĩatinda kana kĩrĩa tũgũthomithagia makagĩa na mahinda ma gũcokera mathaa ma thaa thita cia ũtukũ na mũthenya wa Saturdays orotagwo nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ gĩkũingĩre tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkoragwo ũkũrigicĩirie na ũgũthiũrũrũkĩirie hĩndĩ ciothe. So hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twĩna Dr. Rose na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wegemaine na vaccines kana njanjo na mũno makĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga kana hihi ta rĩngĩ ĩrehagwo nĩ kwaga gũthecwo njanjo. Nĩguo ũguo nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũgiragĩrĩria rĩrĩa tũrahe mũndũ njanjo. Tũrigagĩrĩria koguo bata wa njanjo nĩgetha tũrigĩrĩrie mĩrimũ. Actually ndĩũragia kana tene andũ nĩ mathecagwo njanjo tondũ tũgĩthoma twĩragwo program ya vaccines Kenya yanjirie 1980. Arĩa maciarĩtwo hau kabere nĩtũkũbatara tũmorie matwĩre kana nĩ matwaragwo thibitarĩ kliniki hingo ĩyo kana korĩgi gwakĩna program ĩyo no yarĩ na mũthũngũ ĩtananeana gwĩ thirikari ya bũrũri witũ. Tũgeithio na rũra tũgeithia. Thengiũ Wambui na thengiũ mwĩroreri wa Inoro TV na nĩ niĩ ndetwo Dr. Rose ndoka mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa njanjo na mĩrimũ ĩrĩa tũgiragĩrĩria kumana na gũtheca ciana na andũ njanjo na nĩkĩĩ gĩtũmaga tũthingate mũno andũ moke mathecwo njanjo. Hihi ta rĩngĩ no twambe tũmenye vaccine nĩ kĩĩ na bata wa vaccine nĩ ũrĩkũ, then tũcoke hihi ta rĩngĩ no tũthiĩ classification harĩ njanjo iria cikoragwo program-inĩ ya thirikari ya Ministry of Health iria mũcitaga cia KP vaccines na harĩ ingĩ mwĩtaga non KP vaccines. Twambe twĩririkanie macio mothe nĩgetha rĩu ũcoke ũtwĩre hatari ĩno ya kwaga gũthiĩ gũthecwo njanjo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩbuatĩrĩra. Njanjo nĩ kĩ rĩrĩa twauga nĩ ũroka gũthecwo vaccine kana njanjo nĩ kĩ kĩu mũndũ akoragwo agĩthecwo kana akĩheo toti ciothe cia gũthecwo. Njanjo nĩ tuaga nĩ germs tũgwĩkagĩra mũrimũ we in a very mild form. Rĩu nĩ gũkora okorwo nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ virus rĩ tworaga virus ĩyo ĩrehaga mũrimũ ũcio twamĩthondeka yatuĩka ndawa twamĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ĩkũhana ta wagĩa mũrimũ ũcio. Okorwo nĩ mũrimũ wa homa ĩkũhana tarĩ homa twagwĩkĩra no nĩ ta twagũikĩria kahoma kanini nĩguo mwĩrĩ waku ũtambũre gwĩ kĩndũ ta homa thĩinĩ wa environment. Nĩguo rĩrĩa ũkanyitwo nĩ homa gĩa biũ rĩ homa ĩyo ndĩgakũhinyĩrĩria tondũ mwĩrĩ waku nĩ ta wekwo preparation. Thigari cia mwĩrĩ waku cia immunity white blood cells nĩ cierwo atĩrĩ nĩ kuona kĩndũ ta gĩkĩ thĩinĩ wa environment ya mũndũ ũyũ na rĩrĩa agakorana na germs ici rũciũ kana mũthenya ũngĩ rĩ cioka mwĩrĩ wake either no ciage kũmũrehera mũrimũ mwĩrĩ wake okorwo wĩrĩ ndikũhũrana na germs ĩyo kana onagĩa mũrimũ ũcio rĩ ndũrĩkinya kũmũhatĩrĩria mũno akinya nĩ agũthiĩ thibitarĩ kana amwe nginya nĩ marabatara ndawa. Na tũkĩheana example nĩ ta mũrimũ wa gĩthũkũ. Mũrimũ wa gĩthũkũ ũngĩrwara ũtahetwo njanjo nĩ ũragaga ciana no rĩu nĩ ũkoraga arwara tigerirwo atĩ cukuru thikũ 2-3 rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ta niĩ nderirwo ndĩthambe na soda ndĩthambe na soda ngĩrwo nĩ nguhona ũguo ti ũndũ mũnene tondũ mwĩrĩ waku nĩ waharĩrĩirio nĩ njanjo ĩrĩa by the time mũrimũ ũcio ũrakũnyita rĩ ndũgũkũhinyĩrĩria mũno. Ũguo ti kuga atĩ vaccine ndũkanyitwo nĩ mũrimũ nĩ ũkanyitwo nĩguo no tondũ harĩ ũguo nĩ wahetwo ta thigari cia gũkũrangĩra gatene ũguo ũgakorwo ũgitĩri nĩ ta wa
mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũharĩrĩirio kaũndũ wĩ ready ku attack germs icio cioka ũguo ũgakorwo nĩ wacihĩta ciokĩra njĩra ĩno igakora cietereirwo wega hihingo ciĩho ndingĩhota kũingĩra thĩinĩ wa system yaku ciae gũkũhe complications tukeyũria nĩ njanjo irĩkũ ici thirikari ĩreheire andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ kĩndũ tũtaga prevention kũgirĩrĩria mũrimũ tuga nĩ kwega gũkĩra kũhonia na rĩrĩa tũraikara ũguo rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rũrarora towards prevention and promotion nĩyo yeretwo primary health care ona andũ mathikĩrĩrie ũhoro wa insurance iria thirikari ĩrarehire hena kĩndũ kĩretwo primary health care fund nĩ kuga atĩa tũrenda kũgirĩrĩria mĩrimũ na ũndũ ũmwe mũnene mũno thirikari ĩgiragĩrĩria mĩrimũ naguo nĩ njanjo na thirikari nĩ ĩtũmagĩra mbeca nyingĩ mũno kũgũra njanjo na nĩkĩo tũraria ũhoro wa KEPI vaccines KEPI vaccines nĩ vaccine iria igoti rĩaku rĩkũgũrĩire thirikari ĩgathiĩ ĩkagũra na mbia citũ cia igoti ĩgatũrehera nĩkĩo wathiĩ thibitarĩ ũkũheo tũhũ no iciria nĩ cia tũhũ no ciĩna goro mũno mũndũ angĩrwo egũrĩre rĩ no ũkore andũ aingĩ matirahota ku afford vaccines icio no tondũ nĩ cia bata mũno rĩ thirikari ĩgaset aside budget nene ya vaccines peke yake tondũ nĩ maramenya twaga kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno rĩ ona thibitarĩ citũ itingĩhota kũhold andũ mangĩkinya nĩ mekũgĩa mĩrimũ ĩno na makome thibitarĩ ũguo thirikari ĩgatwarĩra vaccine kuma mwana aciarwo ũguo arĩra ndagĩtarĩ akena na mwana nĩ arĩra kĩndũ kĩa mbere atũnganagio nakĩo nĩ vaccine gũtirĩ kũhurũka walandi gũkũ thĩ nĩ tũramenya kwĩna ũgwati ũgwetereire in terms of mĩrimũ ũguo ũkoraga rĩu twĩrĩndĩ gũkwanjia na njanjo immediately waciarwo ũguo mwana anjagia njanjo at birth mũndũ wothe anjirie njanjo ciake aciarwo waciarwo tũgakũhe njanjo twĩtaga BCG BCG nĩ njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa TB na njanjo ĩyo nĩ andũ aingĩ monanagia rĩrĩa kuonania kĩgokora-inĩ kĩa mwena wa left atĩ hena kĩrema gĩa formire ĩyo nĩ njanjo ya mũrimũ wa TB wathecirwo waciarwo ũguo ĩyo nĩyo njanjo ya mbere mwana aheagwo na oho nĩ ahagwo njanjo ya polio tumitaga oral polio vaccine ya kũmeria gatatĩrio tũtata kanwa twa njanjo ya polio ĩyo nĩ at birth nĩyo ĩrĩ vaccine nĩ cia thirikari no nĩ gũkora iria tuga nani KEPI mwana aciarwo harĩ kũndũ mathecagwo hepatitis B vaccine immediately aciarwo no ĩyo nĩ mũciari ũkwĩgũrĩra ici ingĩ igĩrĩ nĩcio thirikari ĩheanaga tũhũ mwana arĩkia gũthecwo njanjo icio cia mbere igĩrĩ akainũka akinyia 6 weeks mweri ũmwe na nuthu ũkerwo nĩ ũgacokia mwana clinic acoka clinic rĩ hau nĩho tũkũmũhe njanjo ingĩ wa mbere tũkũmũcokera dosi ĩngĩ ya polio na oho nĩ egũthecwo vaccine twĩtaga pentavalent pentavalent nĩ ĩrauga njanjo 5 thĩinĩ wa ĩmwe handũ ha gũtheca mwana maita 5 rĩ ataramu magĩcokanĩria njanjo 5 magacikĩra thĩinĩ wa ndawa ĩmwe ũguo mwana gũthecwo cindano ĩmwe ĩragirĩrĩria mĩrimũ 5 na mĩrimũ ĩyo wa mbere nĩ ũngĩtuta whooping cough na ũngĩtagwo diphtheria nĩ mĩrimũ ya pneumonia reke njuge nĩ mĩrimũ ya gũkorora diphtheria na whooping cough kana nĩyo twĩtaga pertussis na oho nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenzae nĩ mũthemba wa homa type B mĩrimũ ĩyo ĩtatũ ĩ njanjo-inĩ ĩno ya pentavalent na nĩ mĩrimũ ya homa kĩhoma ti homa ĩno tũmenyerete ya flu ya kawaida ũguo nĩ homa yarehaga thĩna mũno nginya ĩgĩkinya handũ makiuga ici germs ithatũ rĩ no nginya tũcihe njanjo tondũ nĩ iratũma ciana ikome thibitarĩ mũno na imwe nginya ikalose maica mao ũguo icio ithatũ cia mĩrimũ ya homa ĩtiganĩte na oho rĩ nĩ akorwo na njanjo ya hau pentavalent hena njanjo twĩta hepatitis B o rĩngĩ mwana agathecwo hepatitis B ugire nĩ 5 in 1 nĩ 5 in 1 ũguo icio nĩ 4 na ya gatano nĩ tetanus ũguo pentavalent yo gũthecwo kĩero kĩmwe rĩ nĩ njanjo 5 kĩero kĩu kĩngĩ rĩ tũgatheca pneumococcal vaccine pneumococcal nĩ njanjo ya bacteria itagwo pneumococcus still oro haha mwaka ũmwe na nuthu 6 weeks 6 weeks nĩ mweri ũmwe na nuthu 6 weeks nĩ mweri ũmwe na nuthu 6 weeks aheo ya kũmeria polio na thecwo pentavalent kũgũrũ kũmwe kũgũrũ kũu kũngĩ athecwo pneumococcal vaccine pneumococcal vaccine ĩno rĩ nĩ bacteria iragirĩrĩria mĩrimũ ĩrehagwo nĩ bacteria twĩtaga Streptococcus pneumoniae bacteria ĩrehaga pneumonia
na ikarehe meningitis no irehe kindu tuta septicemia kana sepsis infection thini wa thakame na ni ukoraga maingi andu mathi thibitari magathimo kindu tutaga full hemogram makero mena sepsis mena infection thini wa thakame maingi streptococcus pneumonia ni ukorehete infection yo na of course no irehaga pneumonia wathi wodi maingi ni ukora andu agima ciana kuri andu makomete ku ni undu wa pneumonia na meningitis oguo njanjo ya tumita PCV kana pneumococcal vaccine ithecagwo 6 weeks onayo mwana riu ni egucoka erwa acoke 10 weeks ena mieri iri na nuthu na ni egucoka ena mieri 3 na nuthu 6 weeks 10 weeks na 14 weeks acoka tugucokera njanjo ici ciothe aheo ya polio athecwo pentavalent na athecwo pneumococcal acoka kliniki icio ingi uguo ni kuga njanjo imwe muciari ri ti njiganu Oga 6 weeks 10 weeks na 6 weeks 10 weeks na 14 weeks uguo ni mweri umwe na nuthu mieri iri na nuthu na mieri 3 na nuthu njanjo icio ni gucokerwo citwaranite uguo muciari amenye athecwo njanjo imwe no wega kurumiriria ucoke uthecwo icio ingi tondu waheo njanjo dosi imwe ndurikitie dosi yaku ungiha antibiotics ni ndagitari ni akwiraga no nine ona wahona utigire no nina dosi yaku niguo dawa yo rute wira wega ungiheo dawa cia thiku ithatu nyu muthenya umwe dawa ndina ruta wira uria kwagiriire tondu narikia dosi uguo no ngiheo njanjo ko njanjo cia no ko cire ithatu ndugathecwe imwe ucoke utiririe wega wa program ino ya kepi ni ati ona uma oko urari Nairobi uthie Nyeri uthie Marsabit uthie kujanjo iku hari uri thibitari ire tuta dispensary hakuhi nawe ina njanjo icio thirikari ona ni ikiraga sola oko gutina thitima to vaccine cigagwo fridge iguka na sola ikire kuu macinani kuria gutari thitima niguo vaccines icio cikare cia in the right condition na wacibatara ri wacikora thibitari uguo ngatitirithia ni wega ufuatanithie njanjo icio nginya hau uguo mwana riu akinya 14 weeks aciari ingi ni mayuragia no tugubatara njanjo gucoka kliniki ringi uguo tugaga njanjo itithiraga mweri hindi 14 weeks njanjo irathii uguo nginya mwana na miaka 10 twambe tumenye uguo especially iretu nginya thaici nginya up to 10 years uguo ndukarigane oko ina mwana wa muiretu tuguthi nginya 10 years oko wina mwana wa kahi ni nginya mwaka umwe na nuthu niho njanjo igathirera uguo abo ni twanyita ate he njanjo iria turahe mwana munini nginya akinye mieri 3 na nuthu kumania na hau ri eguthio agithimagwo kiro tukiroragwo ri arakura niguo twakinya 6 months mieri 6 akajia kuheo vitamin A ndikumita njanjo no ni imwe ya ndawa iria iheanagwo kugiririria mirimu tondu wina deficiency ya vitamin A ni kwa andu ni maragia thina wa maitho infection ni ranyita mwana na ihenya uguo ni maheagwo vitamin A makinya mieri 6 ningi akinya mwaka umwe aka introduce dawa cia kuruta menyo dewormers mwana ajagia kuheo akinya mwaka na tugaga thiku ici no nginya he mwana dewormer hamwe na vitamin A aciari ni aguri muno dewormer pharmacy waheana ikari ndiraabsorb wega ta uciheanite cia hamwe na vitamin A uguo they are paired iretwo vas D no ni kuri ciana peke yake ni kuri ciana peke yake tutie turakinya hari andu agima riu ciana ni every twajia mwaka mwana kinya birthday yake ya mwaka umwe akajia kuheo dewormers riu na every time turamuhe dewormer tumuhe vitamin A ugakinyia mwaka ri tumuhe dewormer na vitamin A akinyia mwaka umwe na nuthu ni 18 months riu ni akaheo dewormer ringi na heo vitamin D uguo o thutha wa mieri 6 nginya mwana ucio akinya miaka 5 ariheagwo dawa ya minyo na vitamin A thutha wa mieri 6 from 1 year to 5 years uguo maita meri mwaka every 6 months ugatwara mwana waku akaheo na tauga atwarwo kliniki tutikagore hau pharmacy tondu tika kumutwara kliniki kuheo dewormer he maundu mangi nasi arakurorera ku thibitari ka mwana waku ni arakura wega kana na delayed milestones kana ni agire malnutrition uguo ni wega gutwara mwana thibitari aherwo dewormer na vitamin A kuo undu uria ngiriu haha 18 months 1.5 years mwaka umwe na nuthu ri he njanjo ingi mwana kuongererwo ni akuheo njanjo twitaga measles rubella ya mbere na ni akuheo njanjo ya typhoid na ni aguthecwo njanjo ya polio anyita
Uguo mieri Mrs. Rubella na typhoid na hena mwaka na nuthu itigo yes 1.5 na he handu turugire Wambui twathie kudiwom twauma 6 months tuthia mieri kenda ntwarugai ni twaruga mwirori unyite hau 6 months tugire tuhe mwana vitamin A mieri kenda ri niho tuheanaga measles rubella ya mbere okay MR1 na niho turaheana typhoid vaccine na niho turaheana janjo ya gutheca ya polio itagwo IPV. Okay. Uguo riu mwirori tondu aria twathecirwo au kabere twathecagwo o janjo imwe mieri kenda. Riu janjo ni ithatu mieri kenda. Uguo ndukae gutwara mwana waku kliniki akinyia mieri kenda athecwo janjo icio ithatu cia murimu wa typhoid, murimu wa polio na murimu wa githuku kana measles. Okay. Aya reke tobe tuthie break hanini nigetha tugicoka tucokerere thiini wa gicunje gia keri tugoro twethera Rose tumatunda guku muci uyu wona rikia kuria tugicoka tukorwo ati turacokereria na kwerera njanjo cia kuma mieri igana tuma 9 weeks 9 months 9 months sorry 9 weeks 9 months na haria ni tukurugite mbere ya ndarama twathie 1 year na 1.5 year no tukurugite icio cia mieri kenda yeah good tugicoka guthie na mbere ni tugicokereria ro riu thiini wa gicunje gia keri no twende hita ringi we hai handu utaranyita tondu horo wa njanjo especially Gen Z aria moka tene ni twakoragwo na aciari matukwiririe maraguteithia kurera mwana thaa ici gwicire tuna working class mothers koguo na ka Gen Z gakigia mwana hatire na mundu wa gukaguide ona millennials by the way digwicira twagaidirwo ni mundu twarerire ciana oguo pathfinders so yeah so koguo thaa ici gikorwo hita ringi ndure na mundu wa gukuonia at least ahogo ni kuhota guthoma umenye kimenyo mwenda toire kiuria ni ngwiraga rumiriria tondu hita ringi no njage gukuriria we uria ungenda hita ringi gutaririo makiria ni ngukuriria haha uguo nginyie nuthu ndikie 3/4 no haria hagutofereria fiu itikira urie kuringana nigetha understand na nigetha twi haha uguo tugutaririe 22488 ni official number itu ati ono gia guthie mtandao kana haria hangi hothe wakinya 22488 ni tukinyirite ni turacoka thiini wa gicunje gia keri ndugathi hanene. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usistress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Ara huko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aigiaga guku ocaniki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare. Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. gicunje gia kiri kahindini gaka gatho ni undu wa guthie na mbere na gutwirorera ho ino muthe tuna Dr. Rose na turaririe uhoro wa vaccines kana njanjo uririkane twamba kuhutiriria bata wa vaccine na maundu macio mothe na gukuririkania uria njanjo mutaratara kuma mwana aciarwo ciukaga mwana ahetwo na riu tukinyite nginya mieri kenda watwira atiriri tuguthie tuheo measles tuguthie tuheo measles rubella na typhoid na IPV kana polio yes riu mwana kinya kuma mieri kenda twambe turirikane tutirarehe mwana riria aroka guthecwo njanjo tu
tũramũrehe o mweri yes ũrĩreha mwana thibitarĩ clinic o mweri nginya kinyie mĩaka 5 tondũ nĩtũraka kĩndũ tũta growth monitoring nĩtwara mwana ũcio ũraihu wake no ũritũ wake nĩ wagĩrĩire kũringana na mĩaka yake ũguo twatheca mĩeri 9 rĩ rita rĩngĩ tũgacoka kũhe mwana kĩndũ nĩ mwaka akinyia mwaka ũmwe ũrĩa tũkugĩte tũmũhe dewormer na vitamin A ningĩ akinyia mwaka ũmwe na nuthu rĩ nĩtũgacokera dewormer dawa ya mĩnyoo na vitamin hiyo tweta vitamin A na oho nĩ tũkamũtheca njanjo ya kerĩ ya measles rubella thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njanjo ya measles rubella coverage ĩrĩ thĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya aciari aingĩ maticokagia mwana akinya mwaka na nuthu akinya mwaka ajagia gũtuĩka njui hũre mamwe ona haha America haha America haha ũgwetire ona ingĩ niho matigagira actually aciari aingĩ moe twakinya America that's all tugaga mwana nĩ fully vaccinated tukidefine ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ a fully vaccinated child nĩ kuga mwana agicelebrate birthday yake ya mwaka ũmwe rĩ nĩ aheo njanjo icio ciothe tugire na nĩ ahetwo vitamin A ya mĩeri 6 na nĩ ahetwo dewormer ya mwaka ũmwe hamwe na vitamin A ũguo mwana ũcio nĩ fully vaccinated ũguo tutikae kũrũga njanjo ona ĩmwe na tũririkane mũno o mwana njanjo ciraheanwo nginya mwana akinyie mwaka ũmwe na mĩeri 6 mwaka ũmwe na nuthu ũguo mũcoki agathecwo njanjo ya kerĩ ya mũrimũ wa gĩthũkũ ũngĩrora gũkũ society-inĩ nĩ ũigua bado kwĩna mũrimũ wa gĩthũkũ na haro ya mũrimũ wa gĩthũkũ ndĩhotete thirikari ndĩhotete kũrũana nayo nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthiĩ njanjo ĩno ya mĩeri 9 na mwaka ũmwe na nuthu ũguo nĩ important mũno mũciari amenye atĩ mwana ndathiaga njanjo karĩ o kanini o ũrĩa arathiĩ akũrĩte mĩeri ĩyo 9 na mwaka na nuthu nĩ arabatara njanjo twarĩkania na njanjo ya mwaka ũmwe na nuthu arĩũkaga o mweri gũthimwo kiro na ũraihu na nĩ arĩũkaga o thutha wa mĩeri 6 akaheo vitamin A na dawa ya mĩnyoo rĩu twathiĩ ũguo kuma hau gũtirĩ njanjo ingĩ thirikari yuga mwana aheo cia gũthecwo no tũririkane tũirĩtu twa mĩaka 10 nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo njanjo ĩtagwo human papilloma virus vaccine thikũ ici Wambui tugaga ha maita maingĩ mũndũ WhatsApp group-inĩ ya mathiko kana ya gũcanga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer na cancer ĩmwe ĩrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria kaimana na ĩna nginya njanjo nĩ cancer ya mũromo ya njĩra ya ũciari ya mũtumia twĩtaga cancer of the cervix na ĩragirĩrĩrio nĩ njanjo na tũreta HPV hau mbere last year arĩa mathecirwo kabere mathecagwo njanjo 2 kaitu ka mĩaka 10 oka agũthecwo thutha wa mĩeri 3 oke athecwo ĩngĩ na akaheo kandi ya vaccination rĩu thirikari nĩ ĩrekire research na hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ marauga njanjo ĩmwe nĩ njiganu kũheo tũirĩtu twa mĩaka 10 ya HPV ũguo rĩu tũraheana njanjo ĩmwe tu kaitu kagwe gũthecwo o rita rĩmwe mwana waku birthday gift yake ya mĩaka 10 okorwo nĩ wa kairĩtu nĩ njanjo ya HPV nĩguo generation ĩyo ĩgũka rĩ ndĩgakorwo ĩkĩhũrana na mũrimũ wa cancer ya cervix ũguo gũpu mwĩrori tu nĩ anyita njanjo iria thirikari ĩkũgũrĩire we na mbia ciaku cia igoti ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga gũtwara mwana waku kũheo njanjo ĩyo ona rĩrĩa na mũciari nĩ egũtũria atĩ rĩrĩa angĩkorwo ndiatwarire mwana wakwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire angĩkorwo nĩ ũmicĩte njanjo o yothe rĩ coka thibitarĩ clinic he kĩndũ tũta defaulter tracing nĩ egũkũrora one watigithĩirie ha na nĩ egũkũ-advise ũrĩa mwana ũcio waku egũ catch up nĩguo akorwo ena vaccine ciothe iria irabatarania kabuku kau ga clinic nĩ very important Wambui ũgũthiĩ ku apply visa handũ urenda gũthiĩ mũrĩmo wĩrwo ũrehe kabuku gaku ga clinic karĩa gapapu kana karĩa kangĩ karĩ ga ithuĩ ndigũcia twarĩ na papu no ngayelo kandi karĩ karaihu ũguo rĩu nĩ tũbuku rĩu nĩ ũkoraga mũndũ akiuga ĩyo niĩ ngũruta kũ rĩngĩ ndĩciragia yakwa na ndiĩ ndĩroria mami kũrĩa rĩtoko ĩrĩ handũ ithandũkũ ithĩtwo no nĩ wega mũciari kũiga ibuku rĩu rĩa mwana wake tondũ nĩ rĩgabatarania in future he handũ akorio rĩngĩ nĩ enda gũthiĩ mũrĩmo kana ũndũ ũcio tũtaiga kandi ya gũbatithio by the way wakinya gũthima June nĩguo ũmenyaga nĩ ũmenyaga nĩ ya bata ũguo mũciari ibuku rĩu warĩkania narĩo mwana ndakanjie kũrĩtũmĩra ta rough book anjie gũcora na rĩtigatũmĩke Wambui ndika kwanyu kwarĩ na kamũcumarĩ kũrĩa washroom mwathiĩ mũgathecereria ibuku rĩgatuĩka tissue
Okay, juge gicagi. Gicagi hari aria marairo gicagi tiga maigo yari aria mathiathiete hau mbere mafuku mathira matiateagwo ona ti mbere ona riu actually ogwo muciari ndukaigwa gipanike giko mwana akuhe njanjo micite tumucokie thibitari ndagitari ne kuringana ni iri kuri ni egukwira haria mugu catch up na tutanakinya na KPA ni kuririkana undu tugire tukintroduce safarira ati ni mukoragwo muheanite allowance ati mundu agikorwo hitarige ne athamiria githi Githumo wira ne athamiria githi Pokot ne athamiria githi matura mangi na dawa nire chance ya njanjo eno so kuria sheri matari responsible hena category yo hena sheri geti kwenda mwana netero children's home ona rimwe ni njiguagira atumia children's home aria marera ciana icio warehero mwana oyo kuri oyo ndoi history ndoi akinyetie ko so utwirire atiriri ni muroraga ni age ri kumute kuerera so does it mean hari stage mundu agikinya muge ai we kuringana na njanjo ku by the time mwana arakinyia miaka 5 guthi na iguru nona twarikia gutheca mwana ena mwaka na nuthu by the time arakinyia miaka 5 guthi na iguru koraga ri window period iria heanite ya njanjo iria nona ta BCG tugaga within 2 weeks mwana kwa thecetwo no ni ukoraga he mwana wa thecetwo no ndungimutheca njanjo ya BCG to ni turoraga mwana uria hana mwana angikwa murwaru ri murimo wothe naguo ndangiamba guthecwo njanjo tha icio njanjo no yeterere nona riu ni kuringanaga na ni vaccine iri kuna niki giatuma tutiririe no maingi in general kwaria in general by the time mwana arakinyia miaka 5 ri agio ni ukorwo twikite catch up immunization niguo window period tondu vaccine gikwa research ri nikia gitumi kira kiratumeheana mwana aciarwo na iria ingi na 6 weeks iria ingi na 9 months ni tondu at that time ri nirio mwiri wake ungiota ku respond wega kwi vaccine eno no rehe immunity ria rafatarania riu ni gukorwo ngithecwo away kuraihu muno na miaka kana mieri yo yaheanetwo ni gukora ndiguguteithia ria kwagio no guguteithia no guthecwo wathecwo tuga kuhingia watho but ni wega tutware mwana atakinyetie miaka 5 kungihoteka no ungikorwo wina mwana ukinyetie miaka 5 ri thie thibitari ke ndagitari akurorere akwire uyu completely ri nituhitukitwo ni mahinda na uyu ri no twote guteithia kuringana na ni njanjo ri kuna mwana hana ateginya kilo ciake na maundu mangi maingi he kindu tuta catch up ni acoka riu ta mwana thaici muciari wa thikiria no igwe ndauga turatheca thirikari igite tuthece tuiri twa miaka 10 njanjo ya HPV no ni gukora ginya aria mena miaka 14 ri ni marathecwo thaici tete nasi ucio wakora ni akuiguira tha watho ni witikiritie tweka kindu gitagwo catch up hingo ya covid ri ciana citiathia cukuru na matiahota guka thibitari ugo tutiahotire gutheca ciana icio cia miaka 10 iria twendaga riu ciana iria ciatanire 10 years hau ri nio turageria gwikira cohort-ini yo tuki extend tukauga up to 14 years ugo kaundu kau ria guthianga mieri iganona after mieri iganona kuigwa thirikari aigua riu no uria wina miaka 10 turatheca no tha ici ni undu wa catch up ri aria mamisire igwa ya covid-19 riu ni tu extend age yo ginya 14 to mari miaka 10 hingo yo na matiathecirwo they missed the opportunity ugo nikio tureka catch up ugo catch up ya vaccine yo the no iko but now in consultation ugo agikoni uramenya mwana waku ni amisite njanjo rucio turoke thibitari to njanjo ni cia tuhu na guti mundu gukuhura tukenaga muno mundu okite kuga ni amisire njanjo gikeno ni kiu ni kinenane ne gukira uria warehe mwana guthecwo njanjo tondu tutienda gukona missed opportunity cia vaccine niki gutakoragwo na and I stand to be corrected vaccine ya chickenpox vaccine ya chickenpox niki gutakorwo na vaccine ya chickenpox kana iri gatagati-ini gaicitwa gweta ni haria hitari gitari ni kuri njanjo ya chickenpox no gucia ndirinde kepisheju I think it should be it exists no wabe mwiroreria nyite ici twaririria ri ni iria cionekaga ni iria iguragwo ni thirikari thini wa bururi witu wathi bururi vaccine iria iheanagwo ni thirikari itihanaine mabururi mothe thini wa thi to kuringana gicigo giki muriri ni mirimu iriku common iyo ni thirikari ya WHO na thirikari cia baga gutangikira kuringana na budget ya bururi wa Philippines ndironaga ni mari vaccine ya malaria mandatory within the first 2 years ya mwana ona Kenya kwina njanjo ya malaria no riu Kenya ri iheanagwo county iria cie mwena uria wa Western tondu ni kuo malaria mari ona tha ici ciana cia kuu cenjia ni different hanini
na ciana cia Nairobi kana cia Nyeri kana cia Laikipia because it's malaria zone. Ni malaria zone. Uguo thirikari ni yarehire njanjo ya malaria Githumo, Homa Bay, Siaya county icio ithiũrũrũkĩirie Githumo na Gũkũ-inĩ Mombasa. Na bado kwĩ mũrimũ ũngĩ twĩtaga yellow fever. Yellow fever maingĩ andũ mamĩiguaga makĩenda gũthiĩ na nja wa bũrũri matũmwo marĩ andũ agima magathecwo yellow fever. No thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciana iria cikoragwo county-inĩ ta icio Elgeyo Marakwet county ngũkia rĩu ikinyĩte 3 kana 5 nĩ marathecwo njanjo. Mĩena ĩyo ya Baringo, Elgeyo Marakwet nĩ marathecwo njanjo ya yellow fever. Ciana ciao tiga ici twagweta rĩ o nĩ mongagĩrĩrwo yellow fever. Na tiga ici twagweta rĩ kũu Githumo nĩ mongagĩrĩrwo malaria vaccine. Ũguo njanjo ciringanaga na thirikari yanyu ĩra afford nginya ha na nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrĩ thĩinĩ wa population mũno na ĩrabatara urgent attention. Rĩu nĩho ma prioritize makauga tondũ ũngĩ afford vaccine 10 rĩ na mĩrimũ nĩ 20 rĩ tũkuoya mĩrimũ ĩrĩkũ ya mbere 10. Na rĩu nĩkĩo ũkora rĩu private sector thĩinĩ wa Kenya rĩ ũngĩbatara njanjo o yothe tiga icio twagweta ũthiĩ thibitarĩ ya private ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩ megũkwerethera njanjo irĩkũ menacio. Hena njanjo ingĩ makĩria ya meningitis ya meningitis kũrĩ njanjo mĩthemba mĩingĩ onayo ta ĩyo ya cholera na cholera vaccine no nĩ mekũrĩhĩra icio rĩu citirĩ schedule-inĩ ya thirikari ũguo nĩ gũkora nĩ ũrarĩhĩra. No ona tũhĩĩ nĩ tũthecagwo njanjo ya HPV. No rĩu thirikari ĩra afford gũrĩra tũirĩtu thaa ici. Ũguo ũgĩthecithia kairĩtu gaku na thirikari ya mũthecithia rĩ ũngĩkorwo mũhuko waku nĩ ũragwĩtĩkĩria rĩ thecithia kahĩ gaku njanjo ya HPV. No tikuga nĩ twamahe rũtha rwa maũndũ matiganĩte. Aca nĩ debate nene mũno na vaccine cia njũragia mũciari atĩrĩrĩ ũkĩhe mwana waku njanjo ya mũrimũ ũngĩ wothe ũngĩhe mwana waku njanjo ya TB rĩ nĩguaga nĩ wamwĩtĩkĩria gũthiĩ harĩa andũ marakororera. Tiguo tugaga tiguo ona no HPV tutige kumekera siasa nyingĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũrĩ wona mũndũ ũrathiĩ through thĩna wa cancer o yothe family kana mũndũ ũngĩigua harĩ ũndũ ũngĩrahotire gwĩka nĩguo ũgirĩrĩrie ũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ tangĩka nĩguo ũgirĩrĩrie. Rĩmwe ndĩmatetagĩra arwaru a cervical cancer tondũ heka notion a cervical cancer but ũkoraga mũtumia ũcio na no mũrutĩre wĩra ũrĩa wĩna ũhoro ũcio atũrĩte mũthingu kwĩ mũthuri ũmwe ahikire virgin no that then kĩũndũ tũgĩkamũkora. So sometimes nĩ wega ũguo tugatiga kũgĩa na certain notion ũhoro wa mĩrimũ. So chicken pox gwĩciria nĩ ingĩũrio hakwa ta Wambui binafsi disclaimer gwĩciria to chicken pox nako gatathũka mũtwaranaga na mwana. Na maita maingĩ ona ndenda kũnyita ciana mũno endaga kũnyita wakũrakũra. So by the time ĩroka gakora nĩ ĩra affect andũ mũno. Ona Wambui andũ aingĩ tũkĩũrania rĩrĩa tũrorania nĩ njanjo ĩrĩkũ ingĩ tũkwenda thirikari ĩrĩa tugaga ya homa. Tondũ flu vaccine na ciana mũndũ athiĩ kũndũ kwĩna twana hena ka pharmacy harĩa igũrũ thire thibitarĩ wahe tũcira tũigana ona tũrĩ ũngĩ he handũ ndawa ikoragwo cito mwana nĩ itire kĩmira nĩ arakorora nĩ agĩire ũrugarĩ ndanathi cukuru nĩ areheire ũrĩa wĩ mũciĩ ũronga. Ũguo aciari mangĩũrio magiuga tũreherwo njanjo ya homa. Njanjo ya homa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri flu vaccine no rĩu unfortunately ndĩrĩ schedule ĩno ya thirikari ũguo no ũgũrire mwana waku athecwo. Tuoka tũgwĩciria nĩ tũgũteng'era hanini mwĩrore nĩgetha ici cia non-capes rũnĩ iria additional githitugu na ingĩ njigua mũgĩta baby friendly Kisho baby friendly nĩ irĩkũ nĩ kĩrande karo baby friendly rĩ ni packaging no gũkũ njano nginya andũ ma package ũrĩa mũciari arenda kũigua. Baby friendly nĩ kuga atĩrĩrĩ cindano iria maratũmĩra na ũrĩa mara-administer vaccine ĩyo rĩ it is gacindano kau gatina ruo mũno na you see na ati ndĩgũkua side effect icio nyingĩ no njugaga vaccine reaction iria kũigua cindano nĩ cindano ĩkĩingĩra mwana no arĩrĩra. Ona ta haha gwetire ha you know we at how many weeks cindano mwena ũmwe nĩ kĩero kĩmwe imwe na kĩero kĩrĩa that night ona ũrigagwo kũmũnyita atĩa tondũ nĩ athecirwo ciero cieri ũcoka imagine na tũmahatha uigua makiuga ũmũthĩ nĩ kesha no 2-3 days mwana sawa kaũndũ kauga ruo rũu rwa hau injection site rwathira nĩ ũguo maũndũ ma baby friendly rĩ mekuo na nĩ option ya mũndũ no ti kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndathecirwo baby friendly rĩ na niĩ ndiathecirwo baby
tia temwe nä raruta wä ra gå kä ra ä rä ĩngĩ. The thing is nä kå make environment conducive he mwana ndũkae rĩngĩ ko slightly ndĩgakorwo na ruo rũingĩ zaidi. No cindano nĩ cida na njanjo no ĩrĩ ĩmwe. Njanjo ndĩcenjetio ĩrĩa baby friendly kana okorwo nĩyo tugire pentavalent nĩ pentavalent kana yetwo baby friendly kana wathecerwo dispensary ĩyo ya kanjo ĩ hakuhĩ nawe. Ciothe njanjo ciraruta wĩra ũndũ ũmwe. By the way nĩ rĩmwe ngwĩciria ũrĩa mũndũ nĩ arutaga tithe maita merĩ. I think my one tithe would go to appreciate dispensaries. Rĩmwe ndĩmeciragia tondũ rĩmwe tũngĩthiĩ macinani ũguo nĩ tũthiaga gũcera ũguo tabarĩra ĩno no mũhaka ũcere thĩinĩ wa sector itiganĩte. Ũgakora you know a very remote area kwina dispensary kwina nurse gutire thitima ro uguo rauga so you wonder andũ ama survive atia and you know ugacoka wakora twana turia twikugo ni very healthy iria turarete guku na sereraki you know so sometimes ne feel like dispensaries are not fully appreciated yet nĩ marutaga mawĩra mamwe manene mũno na maingĩ mũno na nĩ ngwĩraga ndũgathara nginya dispensary hau hanyu atĩ nginya rĩmwe iguga tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ ona referral ũcio ndagĩtarĩ ũcio kũrigitaga hau go thĩinĩ wa dispensary yakwa ĩkorwo no ende tũmũkorwo nake ũkuna twana corona ũtũrakwĩrwo twana kwĩra ũguo no gekagwo ona ũmarehe tũmahoji ũcio kũrigitaga hau ũguo hau ũguo thika level 5 hau ũguo you know thibitarĩ wĩ hakuhĩ nawe bora tũkore atĩ nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro kana nĩ makinyarĩtie ikĩro nĩ tũgũkorwo nao nĩgetha matwĩre macinani madilaga na inyuĩ atĩ nginya community health workers daishi mareto CWPs community health promoters benemeta god CWPs community health workers CHWs community health workers rĩu mareto CHPs community health promoters itago community units kũrĩa andũ mekuma nĩ maramamenya health care ajagia na CHPs. Imagine. CHPs nĩ mũtũheaga o CHP nyũmba 100 thĩinĩ wa itũra rĩanyu. Nĩ wĩra wake kuhakikisha mwana waku nĩ ararehwo kũheo njanjo. Nĩ marehagwo. Nĩ marehagwo nĩ thirikari. Nĩ marehagwo nĩ thirikari. Ũguo mekuona nĩ megũkũgaida ona korwo ndũramenya rĩ CHP wakwa nyumũrie nĩ agũkana nĩ gũkũgaida na information yothe ya kũmenya kana mwana waku he njanjo atagĩte kana nĩ arabatara kũrehwo thibitarĩ athecwo. Good. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũcemanie ro rĩu ndũgathiĩ kũnene. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 star 278 hash star 811 star 278 hash ndũkariganĩrwo kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba nyitanagĩra na Jeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi aini na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũthiĩte na mbere wega na vaccines. Rose nĩtũramenya mahinda tũiyĩte kũiya rĩu tũthiĩ harĩ non-capes. Non-cape ngũcigweta hanini twaciringanaga na thibitarĩ ũrĩa ngugĩte tiga njanjo ici twahe mwana iria thirikari ĩkũhete rĩ harĩ njanjo ingĩ makĩria ũngĩhe mwana waku ũngĩigua nĩ ũracibatara na ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya private. Wathi na gabuku gaku ga clinic ũmere ndĩna
ici nicio mwana wakwa hetwo nĩ irĩkũ ingĩ ingĩmuongerera no ndũgeterere warĩkia njanjo cia kepi nĩrĩo ũrathiĩ kũheo nan kepi tondũ iheanagwo hamwe ũguo ũgathiĩ thibitarĩ kũringana na kava yaku na mũhuko waku rĩ nĩ ũkuona nĩ irĩkũ ũngĩongerera mwana no njuge atĩrĩrĩ mwana ta niĩ ndahĩirwo cia kepi rĩ ndĩokuo ndũkaigue ta wahĩtũkwo nĩ ũndũ atĩ tondũ ũngĩhota kuongerera mwana njanjo ĩrĩa ya nan kepi ici thirikari ĩgwĩkĩrĩire rĩ nĩ njiganu kũgitĩra mwana nginya kĩwango kĩho kĩrĩa tukuga comfortably mwana ũcio arĩ safe no ũngĩkorwo nĩ ũkũ afford why not reke tũhe ciana njanjo iria ironekana thibitarĩ ĩyo hakuhĩ na icio ciana nĩ kepi no tũcigwete nĩ mongagĩrĩra njanjo ta meningitis nĩ mongagĩrĩra njanjo ya chicken pox Wambui-inĩ niĩ ciana ciakwa ndĩcitwarĩte kepi ũguo nĩ ngũkũrĩra andũ arĩa marutagĩra gwa thirikari twĩciragia ũhoro wa njanjo cia gwa thirikari ũguo the ones I hear mentioned sana nĩ ya meningitis nĩ maheagwo cholera bado na ntugire harĩa he hepatitis tũmaheaga at birth rĩu ũkora ciĩ scattered ũguo depending on the hospital mpaka ndakwĩra cholera na chicken pox na rĩrĩ na chicken pox na meningitis no kwa wĩna Wambui mwana wako nĩ watwarire nani kepi wongereire ũrĩkũ ingĩ ndongereire kĩ ndongereire hepatitis na ĩno ya meningitis yes meningitis is very common na flu na flu vaccine rĩu wathiĩ rĩ nĩ megũkuonia harĩa megũgwĩkĩrĩra flu harĩa megũgwĩkĩrĩra meningitis ũguo nĩ ha megũciongerera ũguo ko nĩ ũrenda wathiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩraheana nan kepi rĩ nĩ megũkũhe ici cia thirikari for free na wongerere ici ingĩ ũguo ciheanagwo concurrent ndũgeterere ũthiĩ programu ĩmwe ucoke ati uthi catch up na the other program citwarane hamwe hapa kwa hapa okay good riu we tuke hari mirimu ĩrĩa twirire atiriri njanjo ndina thecwo na ni avata mundu hitari ge mirimu ĩno ni ekũgĩa na ni kaundu kani gakuigwa karuo kanini ka njanjo arigĩrĩrie mirimu ĩno ngwihope kwa mwirori ni amenyitie ria ngugereria gutaria tukinyire ha pentavalent tutaririe measles rubella toga o njanjo ri iragirĩrĩria mũrimũ ũrĩkũ no rĩu waheo njanjo ici rĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ waheo rĩ ndũrĩrwara mũrimũ ũcio tũtĩtĩrithie hau ta wĩngĩ hana example na mũrimũ wa TB nituonaga andũ mena mũrimũ wa TB mũno kana nĩ ciana kana nĩ andũ agima kana nĩ andũ akũrũ no ũrĩ ona karama gaku ka njanjo ya TB ya mũndũ akwĩũria atĩ na nĩ yake njanjo ndagĩthecirwo angĩkorwo nĩ ngĩire mũrimũ wa TB tugaga ko tũtitheca ta andũ njanjo rĩ mũrimũ wa TB ũngĩrĩ thĩna ũmwe mũnene mũno tondũ nĩ pneumonia ĩkoragwo ĩna ũritũ mũingĩ mũno nĩkĩona nginya ndawa nĩ nyingĩ na iraheanwo kahinda kanene mũno ũguo kĩndũ tũta fatality rate mortality rate andũ arĩa mangĩkuaga kana makagĩa complication kumana na mũrimũ wa TB mangĩrĩ aingĩ mũno kwa gũtikoragwo na njanjo thĩinĩ wa kepi schedule na nĩ ũkoraga rĩu tiga njanjo nginya nĩ tũrahe andũ ndawa cia mũndũ wĩ exposed nĩ tũmũheaga ndawa cia kũgirĩrĩria kũgĩa TB nĩ waheirwo njanjo ũgacoka ũkaheo ndawa ingĩ cia kũgirĩrĩria ta ithuĩ tũtahĩra thibitarĩ nĩ ũkora nĩ waheo ndawa cia kũgirĩrĩria kũgĩa TB on top of njanjo ĩno waheirwo tũrauga atĩa mwĩrĩ waku nĩ waheirwo immunity uguo TB yoka rĩ waheo ndawa nĩ ũkũrespond ndĩgũkinya kĩndũ tũtaga extrapulmonary TB kana extrapulmonary nĩ kuga ndĩkuma gĩthũri-inĩ thiĩ ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ waku tondũ ndĩraigua ndawa iria ũraheo at the same time rĩ ndĩkũrega kũigua ndawa he kĩndũ tũtaga drug resistant TB ũraheo ndawa iria ciĩkuo cia TB no TB ĩgũikarĩire ndĩraigua rĩu umuhimu wa njanjo ĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ onakorwo nĩ ũrĩ kuruhana na TB handũ wa mbere to nginya ũmĩgie mũndũ akorora hana wĩna nĩ ũthecetwo njanjo nawe ena TB ndĩgũkũnyita tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrarũa nayo no ngĩkinya atĩ immunity yaku thaa icio nĩ kũ-affectedwo nĩ kĩndũ uma na stress kana ndũkoretwo ũkĩrĩa wega kana uma na kamũrimũ kangĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ TB ĩyo yaingĩra rĩ ndĩgũkũhinyĩrĩria mũno ũguo njanjo ĩno nĩ ĩrakinya nĩ ĩratũteithĩrĩria tũtikae kũgĩa na complications kana mũndũ akinye nĩ arakoma thibitarĩ kana nginya nĩ tũrucire mũndũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ tuge ta HPV vaccine nĩ kũgĩa infection ya HPV na tuga wagĩa HPV nĩ gũikara nginya mĩaka 20 ĩrĩ mwĩrĩ ĩtarĩ yarehe cancer rĩu angĩkorwo nĩ ũthecetwo njanjo rĩ mwĩrĩ waku wĩ ready ona ndĩngĩnina mĩaka ĩyo 20 ndĩgĩũka rĩ mwĩrĩ wĩ ready thakame ka detect na white cell count ikahũrana na HPV ũguo ndĩrĩikara mwĩrĩ waku kahinda kanene ĩkinye gũkũhe
cancer ya cervix na tuga by the time wadu airitu maje gutuika sexually active me college muno ni magiaga a lot of HPV infections no mwiri ni ushikiriaga uguo twama he vaccine ri ni tukumateithiriria gukiria na njira nene niguo ciani ni maikoraga ati ni ahituka uguo ni akorera mwiri na are cancer ri tumeheria ithabu-ini riu niguo 100% tukone to prevent onako infection ya HPV ni ukade gukinya guturehera cancer nanyita uguo turauga atia jajo ni tukuhe mwana no jajo tikuga ati no ahe clean record mwana waku amuthesha jajo ya measles yacokege measles ndukae kumurehe guthecwo ya keri tondu kuga ndiarutire wira ni raruta wira bora unine doses ciothe iria okohe vaccine irathecwo maita meri wakishania gia dose igire oko ni maita matatu no arehe tugie dose maita matatu niguo tumenye immunity haria turende kinyeri ni akinyaho tugaga vaccine nyingi ikinyagia protection 85% 85% tigana kwa igana o torio na dawa na kindu kingiothe tigana kwa igana ugo 85% ugo na hindio ni riria mundu wothe okay mwana wothe ni muthece na damisite dosi yothe hindio ni to achieve 85% no do gwenda mundu anyite niguo we are each other's keeper when ora cuthiria ni mba waku agikono wahe mwana waku jajo ya murimu fulani tugeta contagious disease icio homa kana TB githuku no wahe mwana waku no ni mba waku no wenda he mwana wake ugo riria mwana wake akagea noka uga spread murimu ucio kuri agina tondu na kwi mirimu ona wina jajo ni ukora tegu gikorwo wina thina murimu ndungenda kugia murimu wothe in short agikono ugiriririo uguo ni wega ukera neighbor waku na tondu twagire twari maternity hamwe ni urathie clinic mad na wakwa ngamcokia mad mukoya na mugathie clinic tondu wa protect mwana waku na ni wa protect wako nikio kora arigo na kungumira outbreak ri ukoraga andu ni mara isolate uguo kitu tutaga herd immunity ori ora vaccinate andu ingiri noguo murimu ucio urauhinyeria muno thina wa population ugakora ni twathie hando ni tweheria mirimu he mirimu itwikite eliminated data gweta smallpox smallpox na ni vaccine cianine murimu wa smallpox andu mathecirwo magithecwo nginya ukiaga handu ha kwinyitirira polio tutire turani bado we have not kicked polio out of Kenya but we should malaria bado pia malaria ni kwaja nigo turaheirwo jajo ugo malaria marioku so vaccine ni kinya andu magitumira vaccine wega ntukinya hatukahukia mirimu yo kaimana thini wa population ugo tondu ndurienda mundu wi neighbor arware ri aye gukugwatia kagugwatia mwana waku ri ni wega tuka encourage na tugathie guthecwo jajo nguri tondu rimwe nyonaga I'm very observative na ninyonaga hei taringi ukumukiruta wira gwa thirikari ri maybe how you present out ntamukoragwo muheto target kuna target nema yes I can read that or not amugete I can read it nitamukorwo muheto target and so if at all mutina kinyira target ri yes we have the devolved government, we have devolution with us nimuhota alliance na thirikari shingi nigetha mumenye atiri mumere Kisumu turari na ndwaya and these people seem to have moved there to in Mombasa taruo alimu na pastors ndi maiguagira tha mathamagi ona marigitari mathamagi ro hindi so how do you make sure te akoro mutina kinya target ya Nairobi ri nimukumarumirira counties shingi kengurumiririe na undu wa gatatu kana wa kana kana wa gatano taru ni nyendete kuhitukira haria globe muno kana ona haria forest road handu he handu jihua gatha muno ukoraga ciana cia street makomete ciitaga base base januraga aya he handu makuru maikarite hau and it's usually very risky tondu fara hana ka pavement karia komeire ona maguru rimwe makofara macubire exactly kogo na driver careless agiukane uguo so tukinyagira atia street children na vaccine nona 5 in 1 ni nyingi twambie haya twambie haria hata twambie haria nima ni kuri target
uheagwo target we sub county no wambere juge vaccine re ni function ya national na county cinyitanite uguo he mundu wa national level ura coordinate na regional coordinator wa county igathie go ikaskidite ginya sub county ginya ward yo yakuhe nawe ginya ugakinya CHP uguo ni mwiragwo inyue mwireke ndumire gwitu starehe sub county kuria tukwanyu wa boy kuria uguo starehe sub county re turenda under 5 years target ya ni population kuringana na census ciana ici nicio magio gukinyira kuhe njanjo starehe mutigire very busy todo Somalis wera wao ni marutaga uria kwagirire wera ni marutaga na so uguo ugakora mwina target na ni nyandike it is documented hekindo tuna Kenya health system ya information ya data ya health in wa Kenya uguo ni mwiragwo target yanyu neno na nitugoka kurora uguo nitukurora tukona tura achieve 80% na nikyo kuigwa ngiuga atiriri njanjo no ya mwaka umwe na nuthuri tuti achieve ga target ndo ciana itiroka we are monitored very closely ona ukioda dosi da kuma vaccine store uraoda kuringana na demand ya thibitari ya facility yaku ona ukigira ko ni thibitari fulani whether ni private kana ya kanitha kana ni ya thirikari uragira kuringana na namba iria uhetwo ni thirikari wagio ni gukinyira na njanjo yo uguo ni kuri monitoring yaku gatutina mathesha agikoma tina thesho ri mariku ni kuma maumire guko magithie Githumo kana ni mathire sub county yo neighboring uguo agikoma mathire sub county yo neighboring togio ni kuona kwa mari na magio ni guthesha ciana ngiri mwe mathecire ciana ngiri mwe na igana iri raumire kure umire neighboring sub counties uguo tugaga agiko every sub county ni ra achieve target yayo ri uguo ni kuona ni ona aria mathamire Githumo thirikari program ya tutwara base kohena CHP pinyo megutrehe thibitari mathesha kwa ni ndo makora mu akorera guthe na kuhakikisha mwana ya dhesho
na makijara kurusu sub-county vaccines
boucher lo banzo te mama. Comment nanga père boucher ndeko ya azanga. Nazina nena bani nazangi na kona lokola mwana soso. Bana sekinga na zwaka teo, ngai maloleo. Bana sekinga na zwaka teo, ngai maloleo ahe. Yena ba champagne ngai se primo se tokoluka kaka kwitio. Yena ba pigeon ngai se makanzete tokoluka se totonda. Yena ba importe ngai se tsalisa tokoziba kaka nzoto. Tina nini na boma nzoto mama oh, la vie est un combat. Bana batambongo bazali ndeko zela liwa ya batata e. Po batikana na bomengo nyonso ya famille bango ba heritio. Baboyi koyekola na bakelasi bazali ba heritio ae. Bilonga mokili bizali nde ya biso te tozali ba gérant. Nyonso tokosomba se po na bana bafamille ko epai yo. Biyanga ya yo tango sali bomo ilobi bakowela e. Osali otala banani bakolela yo mokolo yo kokufa e. Masanga ni makakwiti te mama. Omoni ya masanga ni makakwiti te mama e. Sete tinga mabomwana e jo. Ifenwa basusu basi ya baninga oyo ne mokili. Ilobali ya sukali ya basengi kaka meresi yo. Sekela kabelanga motema na yo na kopesa yo meresi e. Mama kaka meresi yo. Ngana leli, manango a pleurer, nalela se mobimba ya mano ba fiti ba sepeli, banguna ba yembi, ba komande ko sepela. Ba sepela kimingi, mokolongo babu maka, mwana nzambe.
Zola, des Imagola. L'homme est petit, Dieu est grand, tout le monde le sait. Mopao Mokonzi le maximum. Roger Banqui, le feu c'est le feu. Dégué Mouniato, un Parisien qui se respecte. Yves Zopo Junior Abidjan. Système ya Kwatabora, Mpanga yake Yimila. Le champion Kafka Pangala va faire manoter. La Bourse, l'étoile d'Afrique. Guillaume Prince de Lausanne. Nene Gonsalves, Molopuega Bechitea. Lucien Bekil. Pierrot Leblanc. Jean 120. Et Dieudonné Mancassier. Lina Travel. In service express. Le travail bien fait. Pepe Akunji, Christiana Kwasa, Wapi Beata Lempika, Zobozi, Bapeti Balembiga Bakataki Boudemla. Oufou Moutanganga, reconnu d'utilité publique. Henri Papa Kitatae. Fidèle Babala Amadou Diaby, José Kongolo, Dalida. Kabamba ACT Communication. Amelin. Fatou Ilunga. Ravis Fataki, Papicho Mwekatoro, bienvenue Wawa. Félix Taizono de Baforme, tendance très fort.
Lokoto Lola Kumbe, Yves Bandoudi. Christian Bienda, Adné Image. Bruno Sanda, Addis Koto. David Monceau. Paul Makela Mina Coiffure. De Castro de Cuenda, JC Lady.
using ethnicity. We will fight our nation using hate. Hiyo mnafanya. You have to. I will tell you, one day, you will answer for the racism you are perpetrating in Kenya, for the hate you are perpetrating in Kenya.
ati ne masu wamashukuru au uge mkono niguo at least mwaka wange ukorwo ukirĩrĩria wa gũkũkamĩra na mbunge ya uigue ũrĩa tũngĩ maica tũmĩrũ wa maguta uge mbunge wa thirikari-inĩ nĩmekũmũteithia rwĩmbo rwa gũtaĩra akenya ĩndĩtinua na ciĩko na njĩra ya kũnyita mbaru mendekithia maya nĩ kũmanyũkia Kenya. Ngĩribota Inooro TV kuligana na Harrison Kaja akinyĩrĩrwo nĩ irathi arĩ barabara-inĩ akiuma wĩra wa mĩako thaa ikũmi hwaĩ-inĩ na ihinda iritũ gĩa kũrigitwo rĩu magĩka kuma kũrĩ thirikari Anyamũ nĩarĩirie na bamĩrĩ ya ikuo ya mbaro nĩ ũndũ na mbere gũka
gatagatĩ ka bamĩrĩ igĩrĩtwo na mũrigo wa Amerika Kayole na tata wa Joyce Wairimu maumaga wĩra-inĩ wake mĩako-inĩ erekeire mũciĩ. Family no mabe ni kuga karata ndamukirire urigiti uria wabatie na ihenya ya ndio mirurungano ya muthi wa mwambĩrĩrio na taũni-inĩ ya Naivasha andũ erĩ kuuma na kũracia rithathi na angĩ matanyitire makĩhonia ndoro. TV njĩtagwo President William Ruto harĩ cera rĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrokĩrĩire mwahũ wa mũthenya augĩte nĩ kũgania bũrũri na mĩriri ya ũkabira akĩaria atĩ kaũntĩ na watha hĩndĩ ya kũrũria mũbango cia mĩgũnda gĩcũa-inĩ augĩte nĩ mũndũ oro
Wale wenye upinzani agenda yoyote ya mpwani, hawana agenda ya ardhi, hawana agenda ya bahari letu, hawana agenda ya watoto wetu, hawana agenda yoyote ya mpwani. Hawa ni kelele. Niene na mama party and body costs commissionings for
Investigations can be concluded in a lesser period of time. Miscellaneous criminal E003, E033.26, which is also before his court pertaining the same offense. In the circumstances, a period of 5 days to be sufficient to hold the respondent. I therefore direct the respondent to detain at the Roboya police station for 5 days to allow conclusion of investigation. On 26th of May of this year before this court, alongside miscellaneous criminal E033 of 2026, to confirm the progress of investigations and of the orders.